ona ndigukuriha ngimuri ndukuriha akinjira ndingikuriha kondu ukunjika atia na ngimwira maya ni moko makwa mombokete kuona ndukundiha akinjira ndekundiha ngimunyita akininga ikofi aniga ikofi hau niho ndamuhurire na ngimuhura haro tika haro kanini ini ngitiai ngimwira atiriri riu ona tondu uranjita mu maraya we athuri mangitwo no ume uthie ndore wina no nie ri kindu kiria giatumire ahure au rocinde riu riu ndamwitire 1 minute man haya riu akigeria kunyita kia hinya no ketuge ni Ngai tondu ona ndimenyaga hinya ucio kuria ndarutire tondu riria ndamuiguire ngeigua ni ahumburia uriri na nie ndaendete gukoma na dress okay kigwa ni ahumburia dress ngiumuria atiriri ngimwita na ritwa ndikumugweta ngimuria niki kiuru nawe githe mutio kana mami akinjira ehe ona gutire na undu muru tondu ona uria tugwika no guo tugieka na mamu wanyu na ti undu muru ti undu muru Nindakugeithia murata wakwa nindakugeithia wi mwega muthenya wa umuthi ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K na ngikunyite ugeni muthenya wa umuthi platform ini no itu Ngai atuhete na ningikwiraga ati ningwendete muno na ningenaga muno ni undu wa support yaku na ni uguo usubscribe-ite na ni uguo utwirораgira na nigukuria ati we utasubscribe-ite ukambaga kwirorera ukakirorera tutaneka undu wothe utanerorera wona video teno abo subscribe hau toni tukurehagira maundu mega muno makiria na undu ucio ngijuge ati wagi subscribe uga make sure na wahinya notification bell tondu rire wahinya notification bell ni ukoragwo we notified to upload content yothe mostly nitwikiraga content o muthenya thaa 3 cio tuku 9 pm that is mathaa ma guku Africa undu ucio ngiguririkania ngwire atiriri ni Africa kana East Africa time undu ucio ngiguririkania ngwire atiriri ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ni broti njega muno ci handu hega na ndirakwenderia na thogora mubacirire na ndirakoretwo ndakwira bei ni kindu gikoragwo gi common factor ugurino wa migunda na tondu broti ici ni ndirakwenderia na bei njega ri no wagirirwo ona ihenya twaria kungihotekeka ukehika na ihenya uka make sure tutu turoka twaraithi ukehuriria ukoya kamwe kana twiri kana ona kaika kamwe tondu ringi ni ukoraga migunda ni igite goro muno actually ona kutukwendagira ikamba-ini migunda ni igite goro muno ona ni iraga actually thiku ici riria wona kamwe ketagaka geragia kwihika na ihenya o twaria kungihotekeka broti ici ndirakwenderia ciringi 99 na ni broti cia 50 by 100 99 ni wagura cash na ukorwo nduri na cash ni ukiragwo urihe ukahora wariha kahora ciguka 120 ukaigira deposit ya ciringi 50 balance ukariha na mieri 6 kundu ni kundu kwega kundu gukurite barabara ciaku ni njega kwina thitima na indo iria ciothe cirabatarania wigithini wa migunda broti ici ci handu hetagwo Kithioko ndirakuria no ndeka 20 kuma Matu town na Kithioko it's a very big town na ni town irakura na irathie na mbere muno kwina uthii wa na mbere no wige biashara ungienda kuo tondu kwina andu aingi no wige biashara o hau Matu tondu Matu hakuhi kana ona Mwingi irio hau hakuhi uguo kora namba ino ya thimu 0715999909 wamihura ni mukwaraniria na Kamori na ni agukuhe mitaratara o yothe ofisi cia Tayari tukoragwo kuria Thika building yetagwo Mco Plaza ni third floor room 303 na undu ucio ungi ni ati ona ni ungihurira thimu na 0724333313 ni gukuhe mitaratara o yothe na ni gutigirira ni wagia na gaburoti gaku na riu muthenya wa umuthi ndina mugeni wa kinjerera na ni ngwenda mugeni witu riu agitugeithie na twire maritwa make nigetha tugithikiririe rugano rwake tondu ena rugano arenda gucia na ni arenda kwiiturura karibu sana mugeni wakwa witu na wiigwe haria hagiriire thank you ukenda urore kamera ino ihaha inoronio ugie eroreri no mere maritwa maku tucoke tuthi na mbere eroreri Simon K ni ndamugeithia ni hakwa ndi mwega ni njitagwo Felista wa Ngui Mugure kuma mwena wa Dagoretti market kuru ni kuo ciarirwo kana kuu ni kuo njiarirwo okay ni
mami mugure Mm. na ngakirererwo ku. Okay. Karibu sana. Thank you. Na ukĩigwe wĩ harĩa hagĩrĩire kama kawaida. Na ito njuge maũndũ marĩa ũrathiĩ kwaria ti mũrũgamo wakwa nĩ mũrũgamo waku. Nĩguo. Etiko. Na njĩre andũ kana ngĩre mwĩroreri mũndũ hihi ũngĩkĩrorera rũgano rũu. O wothe ũrĩa ũngĩkorwo wĩ concerned naruo nĩ heanaga kĩndũ twĩtaga right of reply. Ũguo ũngĩigua rũgano rũu na wĩigua atĩ no wende gũka kwaria mwena waku the other side of story can give you that platform. So nĩ gũikara haha thĩ twĩna mwĩroreri ũyũ wakwa ũgĩtwĩre kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ na ũrĩa ũrenda gũciana ithuĩ na tũgũthikĩrĩrie. Karibu sana. Rĩu rĩ ndĩronire ĩno platform yaku ndaigona nĩ ngũka kwaria tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũndũ akiragĩra ndũrĩ wa kũrĩrĩra. Na ndaciarwo nĩ mami agĩkĩndera no akĩndereire kĩrabu akĩnyua njohi. Ngĩrwo nderagwo tũirie nguĩte na mũgongo haha Kamwembe. Arĩa moĩ ndagũrĩti nĩ moĩ kĩrabu kĩu. Na akĩndera ũguo na mathĩna na ũrebi na kĩ niĩ ngũrĩte njũĩ mami nĩ mũrĩu. Okay. Nginya ũkĩmũmenya rĩu harĩa ũremenyera. Nĩguo. Rĩu kwĩ mwaka wa 95 makĩonana na mũthuri wake. Mũthuri ũngĩ rĩu. Rĩu ũrĩa rĩu wanderire niĩ mũthuri ũcio anderire njũĩ nĩwe baba. Okay. Nginya ngĩkinyia mĩaka 7. Na hĩndĩ ĩyo wĩika kana mwĩna ciana ingĩ? Hĩndĩ ĩyo ngererwo haya hena kabaratha gakwa karĩa gaciarirwo kwa mũthuri ũcio ka 96. Rĩu akĩhika nowe tu arĩ na. No niĩ arĩ na niĩ. Nĩguo. Haya no amenya rĩu kana kanini ndũngĩmenya niĩ rĩu ngĩkũra na mũthuri ũcio njũĩ nĩ baba itũ. Nginya ngĩkinya class 1. Ndathiĩ class 1 akĩndera tu ndanyonagia maũndũ maingĩ moru. Mami kana baba? Baba rĩu egũcoka kunyonia thutha. Okay. Haya na ngĩthomera cukuru wetagwo Gĩtĩba primary. Okay. Njiko tũra-inĩ rĩtagwo Njiko. Class 1. Makĩhĩtania na mami. Okay. Rĩu mũthe. Ndiũĩ kĩrĩa mahĩtanĩirie. Baba itũ agĩkombora o ĩyo broti tũikaraga agĩkombora next. Akombora next rĩu no amenya niĩ ndamwendete tondũ nĩwe baba itũ no kũringana na ũrĩa akĩnderaga tene. Mũthenya ũmwe agĩũka ithuĩ brother gakwa nĩ kanini karĩa kanũmĩrĩire. Okay. Rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna na kũrarĩra na nona mami nĩ mũrĩu Haya. Baba itũ oka agatwĩta agatũhe tombo wĩho wa ng'ombe ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Tombo. Rĩu kũrĩa aikara. No no amenya nĩ broti ĩmwe. Mũtwe wa ng'ombe. Si iko na hiyo ubongo hiyo ya ndani. Nimeiona. Hiyo. Ngĩgĩra ngĩthia na mbere kũgĩraga tondũ rĩu tũtikĩrĩ na otherwise. Rĩu mũheaga tombo wa ng'ombe. Mami nĩ athire. Mũthenya ũmwe nĩguo anjĩtire nyũmba gwake. Na akĩnjĩra thiĩ njoe handũ aigĩrĩire metha igũrũ. Aicoka akĩnjĩta thĩinĩ wa mbathia. Ngĩmũkora atarĩ nguo. Okay. Kũringana na ũrĩa niĩ nderetwo tuga nĩ mami kana nĩ majirani niĩ nĩ njũĩ nĩ ũru kuona uchi ya baba yako ama mama yako. Akĩnjĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ haha ũrĩrĩ-inĩ ũka ũkome ngĩmwĩra nĩ ona ndĩrenda gũkoma tondũ brother yakwa ona ĩmwe ndarĩ ũrĩa ũkire thĩ. Hai niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ na tondũ wanjĩta na ndũrĩ guo rĩu agĩthiĩ kũhinga mũrango nĩ ndĩ kanini ngĩhiũka mbere yake niĩ ngĩcomoka ngiuma nja. Okay. Ngĩcoka nyũmba na ndiaugire ona ndierire mũndũ. Okay. Ngĩkira ndakira ngĩonanga nĩ ta egũthiĩ na mbere. Okay. Tondũ nĩkĩ egwĩka? Rĩu no amenya nĩ amenyerete kũnjĩtaga nyũmba no rĩu rĩa kerĩ no amenya ndiathire tondũ no amenya tuge ndiũĩ kana nĩ gũciarĩrwo taũni ciana cia taũni nĩ cikoragwo ci njũgĩ. Rĩu niĩ ndiathiaga. No brother yakwa nĩ athiaga akaheo agoka rĩngĩ tũkaruga rĩu no imagine mwana mũnini akĩruga rĩu nĩ niĩ mĩaka 7. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkũrutagĩra nguo na mĩaka ni ndĩ class 1. Haya rĩu mami oka niĩ ngĩciria ndĩmwĩre kana
no riu nangiona riu we ona ndakwira we mwenyewe nduramenya andu ingi menya ngikira na kabra ni na kabratha gaka gakwa ni kanini koguo gatiri undu koi tugiikara tikane kuririkana kaningi ni ndi class 3 magicoka no ringi aya na maraikara broti imwe maraikara broti muno riu no menya ni ndagiire guoya no ni twikarire na ndacokerire ringi no muthenya umwe ahurire na ndingikwira ndahurirwo ki tondu ona umuthi ndioi muthe akinjira we ti baba itu hau niho ndamenyire ti baba itu ndimona ni riu tuke ni miaka 10 ngiambia kuria mam baba itu no mami akanjira ndekwenda muhahi ngagikira ta muthenya umwe mami amuriu ndioi niki ndamwikire murango-ini akinjira we ngui ino na kabengi agutigire kwanyu uganda urio nwamenya riu ni riu ngianjia kwiyuria uganda kuu ucio no ngitukanirwo ndikioi na ndarenda kunjira ngimuria no ranjirire uganda ndio no ndanjirire haya tugiikara tuona o eri ona mathina macio 2001 akigea ka last born gaitu kairitu ga sister gakwa riu tui ma sister meritu haya na ninguriganirwo gukwira ni ha ni twari na ngia nene no riu acio na ndokire kumamenya ndi munene ciana cia mamwanyu ni ndo ndika tondu makoragwo ku matigite Rungai kwa uriu kwa kuria hikite mbere to ni ahikite mbere agika atia muthuri wake akihikia mutumia ungi agikiuma agithie agitiga acio anake itu kuu nona riu haha ni ndira play part ya mundu munene ya first born tondu ona ni ndiakiwi ndioi na tugithama kuu tugithie handu hetagwo Kirigo tugikombora turiona muthe muthenya umwe muthe itu agiuka nake muriu riu nona eri ni ariu riu gutiri mundu ungiigua uri ungi makiambia kurua mambia kurua handu ngina baba itu acokire githinjiro agiuka agithie kugira kibindo akiuga umuthi mutirarara guku kwanja riu anjiraga kwanja weka gui gaka we kwanja ona nduri wakwa riu ciana ici igiri ciake icio stiri na thina ni na thina nani na mami ngirigwo riu mahaha no kundeithia ngiura ndora ndathire ondunyu na ni njoya na coco itu ndoi rugano ruru na ndaikaraga kuraihu no tutingiathire kuu twacoka guthie baadaye riu ndora ngithie handu hetagwo ndunyu ino riu market ngiikara hau na cukura ci hau no ndiikarire thiko igiri ngicoka muci ngikora muthea ngara guthirwo ni ngari agirite gibindo kiu muriu agatwarwo thibitari maundu ta macio ni ngicoka na ngigikara muci au mathibitari magitigana riu na mami fiu agithie kwake kuria akite gacui riu muthe ni wa gacui riu kuria akite kwao agithie ku riu haha ni twatigwo nie na brother yakwa na mam tukiambia guthiaga kuhoya Karen kuhoya ki irio to mutiri ona kiona ki kuma hau nginya Karen maguru gutiri ona ki niguo ewe tuthiete oguo kuhoya tugicamania na sister weho wari mwega muno etagwo sister Graziana ndioi kana ni atoire kana no ari mukuru na ndigwiciria thaa ici muoyo Karen muthungu ari muthungu akiona agituona agitwita atwita akiuga ni egututeithia na ni atuteithiri tondu ni atwakiire mugunda weho cucu aheire mami akirwo hau na sister ucio agitwakira nyumba ya rumu 3 riu hau atwakira nyumba ya rumu 3 mami riu nagithe ndakimenya ndaririhaga nyumba riu ni kunyua fiu riu ekunyua piu anyue nginya akome mutaro ndarenda kumenya ciana cireire ki kana tuthire ku niguo
agoka umuthe na mundurume rucio agoka na uyu ungi ai muri oku eni riu nie munene au ndari class 5 nie munene agoka na uyu agoka na uyu agoka na uyu riu agoka nangi anake ai riu ukaigwa mundu igatiririhi na yena kairetu kega ai na tondire kwa guthie ngagikara no ni ndaikaraga muno ngimuragia atiriri mami arume agukaga nao muthenya umwe matigatunyita kaja ndikwenda muhahe ndigithia ngoma cia kugamuri mami ndukitige kunyua njohi akajuri we niwe wabundithirie riu werwo guo gwika ateithite ukire no ukira muthenya umwe magioka na mwanake wa hau neighbor ari neighbor witu mwanake tondu kukwira riu nirika kwicirio ucio mwanake by then ari 20s ari mwanake munini muno magioka nake maria riu biu mami agioka akinuma tondu gutire na irio riu ngimuria riu nie mwana munini ngukurutira ku irio akinjira ona we no ume uthi ugethere mwari wa nyukwa na muru wa nyukwa irio ngimuria ciethagwo ku akinjira ni ngume na agikoma hindi ona menya uria twikite nigetha tuone ire ithui turire kabratha gaka gakuona ge kanini uguo athiaga akirogotaga misumari barabara woi misumari mabati maplastiki agathie akendia handu ndunyu agoka akagura rĩngĩ kamucere na nĩ kana kanini mucere kuota waru hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na cia 10 na maguta tugoka tugetha nguo tukaruga nĩguo agacoka agakwĩra ũthiĩ ũgethe irio cigwethwo kũ rĩu haya rĩu mũndũrũme ũcio mokire nake mũthenya ũcio akĩgeria kũnyita rĩu ũtukũ kunyita kiahi mami ndake kire muriu ndake break ri akoma riu ona ni aramenya we ona kuri ari kube mwanake uyu ndari muriu take ni onete kairitu riu akigeria kunyita kiahinya no ketuge tu ni ngai tondu ona ndimenyaga hinya ucio kuria ndarutire tondu riria ndamuiguire ngeigua ni ahumburia uriri na nie ndaendete gukoma na dress kigwa ni ahumburia dress ngiumuria atiriri ngimwita na ritwa ndikumugweta ngimuria niki kiuru nawe githe mutioka na mami akinjira ehe ona gutire na undu muru tondu ona uria tugwika no guo tugieka na mamu wanyu na ti undu muru ngimuri ti undu muru atia nie ngire mwana wa cukuru no kenjuga ni ngai tondu ndamusukumire akigwa agwa akiguthwo ni uriri ni na nie ngihingura murango ngiura utuku riu ora wathiku ndora ndathie tu uguo na bara ndathie haria ndakinyire ngiona kundu gutari kuhinge gate ngiingira kuu nakuo kwa ni mutumia broti kana mucie wa riu matiahingite gate ni anake mari kuu anake atatu nie ngiingira kahora ngiikara hau korido-ini nja ndiamenya ku ni kuri ngui cigikuga muno makiuma arafu ni kuuraga maura makijuria atiriri kairitu niki ureka haha ngimera ndiri na gwa guthie makinjira igira nyumba kumbe ona ni riu megucoka kugaruruka utuku manyite me othe atatu eni utuku fiu tondu ndaigira ndakorire anake tu uguo nona nio mangora njana nie ndikio kuria ngurire tondu ngurire uyu ndakanyite nie haria wathie wona ngetina ni utuku kwari kindu thaa 7 cia utuku no toho kuingira ngiingira nie riu ndiamenya hau ni hari ngui cigikoga ni ciao makiuga kwina mundu njana makiuma riu mangora njikarite hau korido-ini ya hao makijurikaire tu niki ureka haha ngimera nie ndire na gwa guthini kuura ndora muci ndenyeretio ndoka ndona ti kuhinge makinjira nyingire nyumba ngiingira makihe mai mahiu na makihe irio makinjira riu me ugukoma haha gitanda-ini ithuĩ tondu twina pati tureka tuikare guku sitting na makihoria thitima ngwiciria metereire ngome nie na ngikirira no amenya ni ndaririte kwi no amenya mundu ekurira ni ukomaga na ihenya ngikoma we anake acio mokire othe me atatu na riu obvious ndungihotana na andũ me atatu nduri na hinya ucio wi mwana na makinyita othe o mundu athiana raundi yake
eni o mundu athiana raundi yake na ni mahoririe thitima koguo riu nduramenya who is who na ndungimenya no arafu rucini makinyingata ngithii ngiikara hau nja riu hindi yo nonanite na mundu before kana asa na ndiraigua ndi cukuru ndi kairitu kanini bado ndi cukuru no na ndora ndikanyitwo ni uyu moka na mami toni ekugeretie no riu aya ni uyu ni mwegega akire muriu wi koguo ni ndamucindire hinya aya angi ni atatu na wi kwao na ni mahingire murango niguo na kwina radio na gutire neighbor ni mucii gutire neighbor ona ungiuga bundu ungiiguika rucini makinyingata makenjira atiriri na wona wathie wauga ri umenye we no tugukuraga ni tukuwe induri wa ng'ania wa mundu fulani ni tukuwe ngimurika mumuwe atia matianjirire makenjira ume guku uthii na ndukehure riu ni ukuhota guthie riu ukuhota guthie atia na no uthire na maru riu we munyaka mwega kicamania na mwarimu witu mwarimu wathomithagia cukuru iyo ndathomaga na akinjuria niki kiuru no onake ndamwira ona njoya ndari kundu kunene andwarire ndandwarire thibitari ndandwarire borithi ndathire gwake ngithamba na ngithi cukuru no ukwata guthi cukuru no nguthi riu ngugika atia ngithi cukuru tondu ciana cito ni cigithire cukuru makenjira makindwara staff room makenjariria riu makinjuria thina ngimera kuma hau makiambia nao gututeithia riu gutuheaga irio tweni na mbere ni unyitirwo eni na hatiri undu meka gutiri undu mekire arimu undu mekire gutiri undu mekire kai no riu hau marutire kwambia no na dinera mundu riu mwarimu no ye tondu no mwarimu agukora bara na ni arona arafu aya angi matinamenya asa arafu nona we mwana munini no ngina ukorwo ni ura breed no gutiri undu mwarimu ucio ekire no ni makindeithirie riu makiambia gutuheaga irio ngathie kou staff room muritu ati ucio ngathie staff room no ko ni rende kwenda police case yungirwara kana ungi anyway haya na riu tukiambi kuheagwo irio ngathie staff room ngathambi indo tukaheo irio tukaheo cai na tukaheo ranji tondu by then ni ngithoma irio citiokite ici cia msaada ciokire ngika class 8 kabaratha gakwa ri gwiciria gakiona kwanga gatikuhota no igore no kararokota mecumari na maplastiki nakiga gatwara kuu gakendia gakona kindu gakarehe tukaria hau gacagacaine yo gwiciria niguo gacamanirie na bad company riu gakiingira ucokora-ini thiini gakiambia kunyua ngamu dawa gwithesa gacindano icio cia kurefia twamucaria twamugira ri gwiciria ni indo icio ni ciko cihanitie mundu muguruki ona ndungihota kumunyita ni hinya uri enaguo akora ngitigana nake tondu riu ni ndikuhota ni ndirathoma mwanyu ndaragitindanira nake mami ona ni ona ndioi ni mami na ni ndamwendete muno tondu ni mami ndakindeire no mathina maria tugereirie no na imagine nginya we ndoi kundu ciana ciake cinyitagwo ndoi uri mwira ri aumaga rucini 11 agathi kunywa njohi na ricoka thaa 6 cia utuku rucini 11 niguo amirokagira 11 niguo amirokagira hari na kahandu keho mathiaga gwetagwo muoroto thaa ici ni kwa ninirwo ni cibũ ni undu ngwiciria wa maundu ta macio gutikoragwo no hindi iyo tugithoma ni kwari riu ri ndioi uria gwathire ucio sister agiuka oka agikora uria twina mathina maingi uyu wa mwakire agiuka agitucokaniriria tugicoka mucii ndu hindi brother yaku uri street ni kana ucio ni orire ucio na kuma ora hau nginya thaa ici no thaa ici riu ti mundu mugima ni muonanaga ni gucoka thie na o ni thie ndimwetha street-ini icio tondu riu gwika atia no igwa ne kundu kumwe na mami ndamuonaga tondu agituraga e muriu ni tugukinya hau twambe tucoke haha haya sister ucio ri akigura irio na akiga nyumba na kiriha cukuru uthiri uria wagikoragwo kwa wa cukuru tuthii na mbere na guthoma riu ni na sister gakwa gaka kanini
mami ri aona nä kwagårwo irio ri niä ndiå kana eciririe nä mbeca ngä heirwo agä å ka akä njä ra ndä må ne mbeca ngä må ri mbeca irä kå atä githä sister ndagå rire ngä mwä ra niä ndirä onake niä ndanahe mbeca no nä akä gå rire akä oya irio iria agä thiä akendia akä nyua rä u gå tirä rä u aroya nginya irio ci nyåmba athiä akendie rä u anjä rage niä no hote gå thiä gwethera ciana citå no ndathomire å gå ndå ndathiaga kwene ngoka gwaku ngagå tahä ra maä å kahe irio wahe irio ngatwarä ra sister yakwa tondå nä kanini o ndauma cukuru ngoka rä ngä ngagå thambä ria tå indo å kahe irio na gå tirä må ndå wa kå heaga irio fresh ndukahe nä atä må ndå arugä te ona okorwo ekå rugä te ranji ciatigara agå kå he rä u iria ciatigara ta iraä andå matiaitaga tondå nä mamenyaga nä ngå gä ra na cåcå itå ndoä na ndarä kå raihu tondå onake ndarenda kå menya aikaraga o area ĩyo rä u aikaraga må kä ra wa rå ä å kiuma gwa cåcå nä getha å thi gwitå nä kå rä karå ä må ndå aringaga rä u ngä kinya class 7 ngĩigaga thoko gathoko kau rĩ mbeca icio ndahetwo nĩ anko yakwa nyingatĩtwo cukuru ngĩona tondũ arimũ nĩ marani support nĩ maigua nĩ tũingatirwo arabu niĩ ndakoragwo ndĩ mũgĩ rĩ nĩ manjethaga makanjokia ngĩona kenjige gathoko ngũrage tũmarigũ na tũnyeni ũmenye ndaimaga cukuru ngoka ngahingũra gathoko kau ngendia ngagũra irio mũthenya ũmwe mami agĩũka akĩnjĩra arenda mbeca icio hau gathoko-inĩ ũgwĩka atĩa nĩ kũmũne ũgwĩka atĩa akĩnyua acioya akanyue ĩni ndaroya mbeca athiĩ ageke nacio ũndũ ekuoya athiĩ akanyue akĩoya mbeca agĩthiĩ akĩnyua gathoko gakwa rĩu nona ndikĩrĩ na mbere kana thutha tondũ nĩ akĩoya indo na nĩ gathoko kanini nĩ ka mwana koguo ndũrĩ na indo nyingĩ nĩ akĩnyua nginya stoko rũcio ndikahingũra ithe tigwa haya ngĩthoma tu o ũguo twĩna sister yakwa kau kanini tũgĩthoma ngĩrĩkia class 8 na ndarĩkia class 8 mathomo makwa magĩkinya hau mũico tondũ ndingĩahotire gũthiĩ na mbere although nĩ ndonete sponsorship nĩ ngũriganĩirwo gũkwĩra onao nĩ mani supportire tondũ nĩ mathomithirie na nĩ marĩ ready ona gũthomithia secondary no rĩu ndaririkana mwarĩ wa maitũ kũrĩa arĩ na rĩu tuora nĩ kũrũgĩte nĩ tuoraga tũgathiĩ gwa cũcũ tũrĩ o cukuru tuora twathiĩ gwa cũcũ nakuo kũu nĩ kũngĩ kwĩna tata witũ wĩ hau we mũru mũndũ ndiraconoka kuga tondũ nĩ njũĩ nĩ ekuona onokorwo nĩ egũka niĩ ndirĩ na ũndũ ndĩrahitha tondũ ti maheni nĩ ma ndangĩetĩkĩrire mũrĩe kũu kĩndũ kĩega irio iria ciana ciake ciatigia nĩcio mũngĩarĩire kana mũkaimwo mũgacoka mũkarara mũkĩrumwo mũthi mũgethe mamu wanyu ũtukũ na nĩtũingatagwo tũgethe mami ũtukũ tondũ atĩ mamu wanyu no kũnyua njohi aciaraga ciana atekũhota kũrera akamona gũtirĩ kĩndũ arehaga gũkũ mwĩ haha no niĩ mũrorete niĩ tũingatwo tũgaikara hau nja kana rĩngĩ tũgathiĩ kũmũcaria ĩno center ona mũndũ wothe ekũnyona wa ndagũrĩte niĩ gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ by the way ndagũrĩtie ĩno ndũnyũ gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ ona kana karĩa kena mĩaka 5 nĩ kanjũĩ rĩu rĩu twambia kũingatagwo gwa cũcũ nĩ ndirikanaga ngĩka class 8 ndĩ gwa cũcũ itũ na ndeka class 8 ngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ wa sister yakwa nĩ kanini arabu nona niĩ nĩ ndĩrona maũndũ marĩa niĩ ndĩragerera niĩ nĩ ndĩraerewa to ngĩrĩ mũnene ona gũtuĩka no menya andũ ũrĩa mekaga Simon andũ mekaga ciana nini maũndũ moru ũkiugaga atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ mũnini ndakaririkana gũtirĩ mwana ũtaririkanaga ona atĩ ona ũrĩa kĩrimũ ũtaragia nĩ aririkanaga rĩu ga-sister gakwa ngĩona ndigũgatiga niĩ ndiagĩthire cukuru ngĩikara mũciĩ rĩu tũkĩambia kũimwo irio rĩu biũ niĩ rĩu nĩ ndathiaga hau gatuka keho ka mũndũ fulani ngathiĩ hau nĩ harĩ na mwanake warutaga wĩra ekĩte class 8 mbere yakwa nĩ arutaga wĩra hau gatuka kau karĩ ka brother yake ngĩthiĩ
akiambia kuheaga mandathi ringi na soda ngathie ngahe mwana witũ na ngakiria na gutuika cia gikorwo nĩ coco itũ na tata itũ rĩu mami no amenya ona ndarĩ kũu mũrothie mũroga gũthiĩ nĩ hanyu haya na ndĩ kũu gwa coco gwitũ gũkĩiywo na kwaiywo nĩ nona mũthuri ũrĩa wa mami nĩwe waiya mena brother yakwa gaka kanini naigua nĩkaingĩrĩire ndawa koguo ũrĩa ũrĩ gatwara makĩiya indo cia nyũmba na magĩthi makĩendia na nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio nĩguo mami anjĩtire na akĩhũra haro njũru mũno mũno haro angĩanjũragire tondũ arecirie nĩwe waiya kana atĩ indo cikũiyagwo ndĩkũ ngĩmũria atĩrĩrĩ indo cikũiyagwo ndĩkũ na kumbe mũthuri ũyũ maire mathiĩ mendia na mbeca icio mathiĩ manyua na mami haiya tondũ matirĩ matigana rĩu nĩ matiganaga na no marĩkĩonanĩra kũrĩa kĩrabu-inĩ nĩguo rĩu na manyua mbeca icio nake akĩhũra mũthuri ũcio akĩmwĩraga atĩrĩrĩ mũrage ona nĩyo ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ njũĩ kĩ niĩ mwenyewe ndikaraga gũkũ ngũmenya nakĩ indo icio no wĩire ngĩũria brother yakwa atĩrĩrĩ na tinyuĩ mũkuire mwĩna babanyu brother yakwa ndanjokeirie mami akĩhũra nginya akĩnjita rĩu ngĩona rĩu niĩ nĩ ngũkua ngĩmũringa iteke ndamũringa iteke akĩehera ngĩmenya agĩthi kũnyita akĩnyita haha thutha angarũra ngĩmũrũma ndamũrũma na niĩ ndamũrũmire wega ũndũ ndamũrũmire akĩigua ruo akĩndekia ngĩũra ningĩ gĩcoka gwa coco itũ rĩu nĩ ndagĩthoma nĩ ndarĩkia iti ngĩthiĩ rĩu ũcio mwanake akĩambia gũgĩtũkũheaga indo ũguo amenya no nginya rĩu to mũrĩa hũtu no kuoya na gaka kana nĩ kanini ngoya ngatwara tũkarĩa niĩ ndiĩhokete family na ndiconokaga ngiuga tondũ niĩ ona mũndũ angĩnjũria nĩ njugaga ndirĩ family tondũ menya maũndũ macio mothe ũragerera na andũ anyu no marakuona ũguo na maitho haya tuonaine mũthũngũ ũrĩa wani sponsor rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩthiĩ koci basi kũndũ ũrĩinũkaga o mũthenya gĩthiĩ koci kanitha-inĩ wa ACK nĩ gwakoragwo na koci ya hair dressing na beauty gĩthiĩ ngĩthoma pastor wa kanitha ĩyo akĩambia kuga tũrĩhage nuthu rĩu ngĩrigwo rĩu niĩ ngũrĩha nuthu nduteko na mami nĩ mũrebi ndimuonaga ngĩthoma nginya harĩa kũrĩhĩra ũyũ mũthũngũ ũyũ rĩu ona nĩ mũthũngũ wakwa ũrĩa ũngĩ wa sister yakwa nĩ atiganire na ithuĩ ona maũndũ marĩa mami areka arabu amũhe wĩra amũrĩha agathi akanyua mbeca ciothe amenya nĩ makoragwo na follow up nĩ mamũbuataga makenda kũmenya mbeca ici waheo wĩkaga atĩa mbeca ici waheo wĩkaga atĩa tondũ rĩu ona agĩtũhe gũtirĩ ũndũ iratũteithia ithuĩ ta ciana nĩ ithuĩ arateithia no itiratũteithia tondũ nona mami ona mũthũngũ ũcio na agũra irio egũka athiĩ ndiĩ anyue katha endia mũtu ciringi 50 nĩguo anyue njohi ici cia ibango ti njega kwanza he mũciari mũtumia rĩu tũkĩremwo kũrĩha koci gũtirĩ mũndũ wa kũndĩhĩra tũkĩremwo kũrĩha ngĩthoma mĩeri 6 na ngĩtiga ngĩcoka mũciĩ 2009 ngĩikara 2009 ngĩthiĩ wĩra wa maid handũ hetagwo Saigoni ngĩthiĩ mũtũ-inĩ kũrĩa ndandĩkirwo kwa mũtumia warĩ mũrata itũ tene ithuĩ nĩ twathiaga kanitha wa Akũrinũ nĩ twathiaga tondũ ona sister yakwa thaa ici ona mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ matũire mathiĩte kanitha wa Akũrinũ matirĩ kanitha ũngĩ niĩ nĩ niĩ ndaumire kwarĩ na pastor pastor ũcio rĩu nona nĩ arata itũ koguo nĩ mamenyaga ngĩthiĩ ngĩhoya wĩra na ngĩheo wĩra no kumbe rĩ reke ngwĩre Saimo andũ nĩ marathũkĩria arĩa angĩ na andũ nĩ marathaka na kiugo kĩa Ngai ũru andũ aya mahũthĩraga ngoma na nguga ũguo tondũ nĩ ndonire na nĩ nderirwo nginya nĩ ciana ciao acio Akũrinũ ĩni ndathiĩ kũu rĩ mũtumia ũcio na akĩhe wĩra arĩ na kĩremba mũthuri wake ohaga kĩremba kĩa red na akĩohaga kĩa white nĩwe pastor nĩwe pastor nĩ twamũĩ kuma tene tondũ nĩ maigĩte kanitha na hau kware rĩu rĩ
ciana ciake cigĩũka ndathiĩ nĩwona nĩ twaine twĩ anini ngĩkora ciana icio ciarĩ cia mahatha tũikarĩte ũguo ndandĩkwo hau nja-rĩ makĩnjũria atĩrĩrĩ kũi hena kĩndũ wonaga ngĩmoria kĩndũ ta kĩ ciana cia mũtumia ũcio ngĩmoria kĩndũ ta kĩ arabu gũtiumagwo nja kũu ndũngĩumire nja wona wandĩkwo waingĩra kũu nĩ wĩikare kũu gũtirĩ ndũngĩhingũra ngĩti ũthiĩ tondũ mwene angĩgũkora rĩu ngĩambia kwĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ Wang'ani acenjirie tondũ arahinga ngĩti nĩkĩ na akagiria mũndũ ime nginya nduka ndũngĩthi indo ciothe ciĩ hau mwanake ũmwe ya mũkũrũ nĩwe wokire akĩnjũria atĩrĩrĩ kũi nĩ wonaga kĩndũ ngĩmoria kĩndũ ta kĩ o kĩndũ o gĩothe ngĩmwĩra aca niĩ ndirĩ ndona kĩndũ na ngĩmoria atĩrĩrĩ ng'ania kogucĩtie bangi akĩnjĩra ha nĩ haku na akiuma agĩthiĩ ũkomete waigua waitĩrĩrio tĩri red soil nyũmba bedroom ũguo mwĩrĩ ũguo gaitĩrĩrio tĩri ũraigua ũraura ta mbura tĩri wa red arabu 11 ũkaigua njagi nona njagi no ya thitima ĩkĩhiũhia maĩ mwene nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ ndũkanokĩre gũkũ gwakwa kũhiũhĩria maĩ niĩ ndihiũhagĩrio maĩ na nĩ gũkĩrĩ bedroom yake ndĩingĩragwo no nona ndũgũtindanĩrĩra tondũ andũ aya nĩ ndĩmoĩ tene nĩ twathiaga kanitha andũ aya nĩ ahonoku koguo we ona ndũrĩ na maũndũ maingĩ haya mwanake wake ũmwe agĩũka agucĩtie bangi mũthenya ũcio ũka akĩnjũria atĩrĩrĩ njiguaga aruti aitũ a wĩra mandĩkwo gũkũ makiuga nĩ maitagĩrĩrio tĩri we nĩ wĩitagĩrĩrio tĩri agĩkũria ũguo ngĩmwĩra tĩri no wĩitagĩrĩria mũndũ tĩri akĩnjĩra koi tiga gwĩtua koi nĩ ũgũkwĩra gũkũ nĩ wĩitagĩrĩrio tĩri ngĩmwĩra muthenya wa mbere nĩ ndaiguire kĩndũ ta kĩu no ngĩciria rĩngĩ no nditamenyerete gũkũ ningĩ no rĩrĩ ũgũgĩkora tĩri no mwene ndũgũgĩkora nĩ athire mũtumia ũcio maĩ mahiũhio thambaga akauma agathiĩ maĩ macio ndũngĩona mũndũ ũrahiũhia maĩ we wonaga njagi nĩ ĩrahiũhia maĩ no gũtirĩ mũndũ umĩte bedroom na nyũmba ĩyo nĩ niĩ nake na mũthuri wake na mũthuri wake ndokaga o mũthenya tondũ arĩ na atumia erĩ no mũthenya 11 maĩ nĩ marahiũhio na rumu ĩyo yake akĩragwo ndĩgakĩingĩrwo niĩ ndiakiumire ndĩmĩingĩrĩte tondũ ona ndĩikarĩre anga ndaninire mweri ũmwe mwanake wake ihatha rĩu rĩngĩ nake rĩ agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngucia bangi akĩmwĩra aca ingĩgucia bangi akĩnjĩra gucia ngĩmoria mũragucia bangi nĩkĩ kwanja inyuĩ na mwĩ akũrinũ akĩnjĩra nĩ akũrinũ nĩ mami na baba ti ithuĩ ngĩmera atĩrĩrĩ ng'ania kuma tene tũtũire twĩ mwĩ akũrinũ makĩnja ithuĩ tondũ no atuona na iremba nĩ twarutire ngĩmoria na rĩu mũragucia bangi gũkũ kwanyu nĩkĩ makĩnja ithuĩ na gwitũ tũtingĩraga be bona warugai ũgatũnengereria irio haha njai tondũ mami maugire tũtikanaingĩre kũu kwao njiguaga andũ nĩ metĩkĩtie mũno atĩ bangi nĩ igataga macaitani ndikĩũĩ kana nĩ makaa nĩ maheni nĩkĩo makĩgucagia no matikũnjĩra nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũthenya ũmwe ngiuma ngĩhoya cabi ngiuma ngĩthiĩ nduka ngĩmera atĩrĩrĩ mamu wanyu ndanagũra rũiko ũmũthĩ reke ingĩre atanaco akĩnjĩra no teng'ere tondũ wona wakorwo njayo na ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũrio ngĩthiĩ ngĩcamania na mũirĩtu twathomaga nake gũkũ Gĩtĩba akĩnjũria atĩrĩrĩ kũi nĩkĩ ũreka gũkũ ngĩmwĩra niĩ ndĩraruta wĩra kũna kwao ngĩmwĩra kwa mũndũ fulani no ũrakũrehire nĩ niĩ nĩkĩ nĩ ndĩmoĩ kuma tene akĩnjĩra atĩrĩrĩ wũi airĩtu gũkũ rĩ matininaga mĩeri 3 ũtakuĩte ngĩmoria atĩ akĩnjĩra airĩtu matininaga mĩeri 3 matakuĩte koguo we nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka wĩke atĩa ũthiĩ niĩ kiuga andũ nĩ mathũkagĩria andũ rĩtwa mũtumia ũyũ niĩ nĩ ndĩmũĩ na niĩ ndimũĩ na mĩtugo ĩyo no rĩu ciana ciake nĩ ciratũma make mwanake ũcio wake ningĩ agĩũka mũthenya ũmwe tũgĩikara kũu tũkĩaria mamu wao nĩ acereirwo gũka makĩnjĩra atĩrĩrĩ reke tũkwĩre uma gũkũ gwitũ ngĩmoria nyume gũkũ kwanyu nĩkĩ makĩnjĩra ndũme waga kuma nĩ ũgũkua ngĩririkana mũirĩtu ũrĩa nĩ ekũnjĩrĩte caimo mũndũ agekũingĩra kũndũ ta kũu nĩ etarigicagwo ũthiũrũrũkaga hau ũguo tu andũ rĩ kũndũ ũgũthiĩ ũgũpaki nguo agũgũkora hau nĩ ciake nguo ũrakũnja nĩ ngũhĩtĩirie nĩ ngũrumĩte aca ĩni ũgũthiũrũrũka hau na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ gũgĩũka gũkore ũgacokia nguo ũgaitĩrĩrio tĩri
Utuko mundu itagiririo utuko. Teri muingi. Teri muingi. No menye riu oka hwaini ugite ni ukumuria ri. Okaga no ndungi. Ikona na nuona we meidi koguo no gwika. Ikona ukariganirwo. Riu muthenya umwe na karugano kau ni hete andu ingi muno. Kau gaku. Muthenya umwe ngiuga ni nguthie kuona ga sister gakwa. Na gutiari safi igiri nyumba iyo naigua ko gutikiumagwo no ni ndari kwari na safi imwe ya nyumba nene ngitiga ndahinga kwari Sunday na ni mathiete kanitha arafu ndamenyaga kanitha wa kuri no maita maige maimaga hwaini ngithie mucie ni ndathie mucie ngithie ngikiona sister yakwa ngimugurira kirendaga na ngicoka ndacoka kindu kiria kiamakirie ri ni ndathire ngikora matikinyite ngihingura murango o ria nguhingite ngikora savasi riu savasi cirugirwo no Ngai na niĩ mwenyewe ndingĩrĩa niĩ mwenyewe ndiũĩ kũruga savasi savasi hiu savasi cirugĩtwo na cigekĩrwo karatathi ka mũnyore na cigekĩrwo beceni na cigakunĩkwo no gũtirĩ mwaki na gũtirĩ maguta gũtirĩ kĩndũ kĩronania savasi cikĩrugwo niĩ mwenyewe ndiũĩ kũruga savasi niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ no ũrugire savasi ngĩhũrĩra mwanake ũcio ũmwe mũnene niwe twaragia nake mũno ngĩmũria atĩrĩrĩ ng'ania kamũcokire mũciĩ makenjera ithuĩ tũticokete ona tũtakĩrĩ na savi ngĩmũria atĩrĩrĩ no ũrugire savasi agĩtheka rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngĩnjikare haha nja rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndabangire nguo ciakwa biũ na ngĩruta hau nja mũtumia ũcio akĩnjũria wathiĩ kũ ngĩmwĩra niĩ ndikwenda wĩra nĩkĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ndenda ũnjĩre atĩrĩ no ũrugire savasi akĩnjũria savasi irĩkũ ngĩmwĩra ũkawone akijira we ndikwenda muhahi ngakimori no ona njira ndukwenda nie mwenyewe ndioi akijira atene nie ndugire savasi ngimundu ngi insist ne nie ndugire savasi tondu ona ndioi nginya kuruga ona ndioi gukanda nginya mutu ucio arafu ri haha mwaki wiku na ngiura ngiuma ngithie na ngithio na mbeca icio ndioire nginya umuthi uyu na ndiacokire ringi ngwa twacokire gucamania na mwanake wake akijira twakwendire kuma tene uthie ukirega no ni wega ni uronirio kiria kiatumaga tukwire uthie ngimuri no urugaga savasi makijira ni ngoma cia mamu wao majirire ni ngoma cia mamu Nijirugaga tondu riu no ngikwa arugite na nie ndiui na mwene ndari kuo na savini mwene nyumba ti hingure no kwina savasi hiu nie ngicoka ndacoka ngicoka he mwanake uria wakiheaga gacoda ki uguo na akinjira atiriri na koi indo ici ciakwa wacoka hu guikara ku gwitu gwa coco okay akinjira koi indo ici nguheaga muthenya umwe ni uri ndiha no ringa kuriha na kenda nie ndire na mbia na nginya kurendera imire wira nie ndirakorire savasi hiu na ti nie ndugite ndirora riu nie ndire na mbeca ni tugithio uguo muthenya umwe akinjira tuinuke gwake tukiinuka hena indo akuite akinjira nguithia unginyia mucii arafu we ucoke biinuke gwitu na kwao gutiari kuraihu tathie ri tuingira ibaba wari muru muno akihinga gate obvious ndungita na kwao hingurirwo gate na ni mamwitigirite na andu itura ni mamwitigirite muthuri ucio ti mwega andu othe ni mamwitigirite ikibidi tweke atia ngurara ku na hindi kurara ku muthenya ucio ndararire kuu toguo gukimuriha indo iria akiheaga ego ni akunjirite ni ndiri muriha ukuruta mbia ku cia kuriha kadi ukuriha naki tugo ndangirigwo riu no to ugikomire nake ukirihe ngigia ihu aya ngigia ihu ria first born gakwa 2010 na riu gwake ngicoka ngikiinuka gwitu no igwa ndukumenya muthenya wa mbere wi murito ndungimenya ndiamenyire ngithie mucie mathina mambiriria hau anga nginya umuthi uyu riu ri ndainuka gwitu ri coco akinotice akinjuria wanguika wi murito ngimuria kurituha ku akinjira atiriri ni nda we nayo ngimwira nda ona riu nona nduramenyania ni ngimwira nda no utari ona we ukiri na yaku akinjira ihi we wi murito wi na ihu wi na nda ya mwana ngimwira ihi akinjira no ngumenya ngiambia gutahika amenya ndina kinjira riu uri ogwika ri ni ndukundehera ciana guku na nyukwa thire kunywa kimutiga guku hindi mwe ni muonanaga ko
riu uramuona kono no uthire kumwetha kuu aranyua riu ona wamuona eguguteithia na kina ni muriu 24/7 mami atuire muriu 24/7 okay haya akinjira ukuma uthie kwe mwene nderiko no na noguo ndagikire ngithie ndathie ri akinjira nie ndirakwirite ndirenda mwana koguo mwana ni wa mwana ni waku kimurire uwe riu mwana ni wakwa njike atia nie ndiui na ndirenda kumenya uria ugwika na mwana ucio niguo ngithie ngiona arata akwa na andu magikehe precautions nyingi ko ihunire kuma iko ngemera ni ngugeria ria mbere ngigeria na juice ngatiumire kana kau juice ni rutaga niguo njiguaga ni hakwa ndiarutire no ni ngiguaga ndingikwira ni uma tondu ni ndiumire okay ngirwa nyua macani na mahuti meho twetaga mahuti ma ciembu ni kuma nginyua ni kuma hindi ona ni uramenya ndiku ndi fara street ni riu ngoikara ku gwitu ni nyingatirwo eni gwitu ni nyingatirwo mwene nda ni aregire ni anyingatire na riu ndagicoka hau ku street ni ino thoko gutiri cukuru ta njui ndaguriti gutiri ona thaici tungithie nawe no umage gutiri mundu gutiri cukuru ta njui riu we ni undu wa kuhuta mundu riu nathiaga riu hau he cukura icio magakwira ithuĩ turiaga ici macungwa meho mathuku matoi matakataka na ni ukuria afu mundu e muritu ni akoragwo ena ng'aragu muno mutumia umwe ni iba wa kuu akinyona akinjira atiriri sister yake ahikite kuu kwa mwene ndeyo akinjira riu uri ugwika ni ngukuoya ngutware gwakwa tuikarange nawe tugeri kwariria mwanake uyu tuone kana ni agwitike ni agwitikira akirega tugethe wira akinjira no rute wira nda yakwa ndire nda cia kuoneka no ndi murito ndungimenya no wonire kuma mieri 5 na kuu kwambata na kuu ngimwira no ndute wira makimweta makeria nake akiuga we ndoi na ndarenda ihu ndoi kiki muiritu ucio akinjira atiriri witu ekirimu uthi kuu na uregere kuu ngithi na ngiregera kuu ahura akanjikia rui ni hari karui ahuraga akanjikia rui na mateke no menye ni ngoroba iguru aja guku gwakwa ndungiikara nie ndirenda ciana nie na mamu wao me hau mamu wao makageria kwaria kamera ndioi no ko inywe mwina fatari muoi muikare nake amuciarire ngicoka kwa muiritu ucio ngimwira riu ni tondu riu ni ngugikua igwika atia akindwara wira satellite kuu na kuo ucio mutumia ari murufio tondu kuu umenye wakomaga thi carpet-ini na teno na gutire murengeti na gutire guikarira giti wira wa nyumba eni ndaga gukore wikarire giti giake kwari na kana kanini riu uriroraga kana kau na ugakiruta mawira ukahura na pe uguo ndararikana kuu ndahuraga na pe 11 na ukerwo kumuthe thaburia wa kumuthaga thaburia 50 o muthenya to niki mararuka ari mukamena gukuherithia kasina giko ona imwe ne cire ciarutwo na thaburia 50 agurite gukuherithia ni agukuherithia ngwiciria aguraga purpose ri cia kuherithia mundu tondu ngithii kuu ndakorire muiritu waimaga kuu waregete wira riu ona ndakorire ateheretie piru icio akomagira hau thi haya akinjira riu guku urikaga ndiritigaga ici thaburia ciothe ciarite raini ukuma iguru uri thambagia thaburia ici ciothe warikia ukahata carpet ino ndikana kore kindu okaga kameka ona kuguru warikia guthambia thaburia icio ukauma nja gukumutha mahiga make mahiga mathiururukiirie nyumba hau ga corridor-ini mahiga macio wakumuthaga mahiga macio nginya mathere make ni itakiui to nie njugaga no kuherithia mundu maybe nigetha ndugakora na time ya guikara thi ucoke uhe mwana irio curu na bai hwaini akore urugite riu unjire atiriri onoko nowe onoko andu ni mugaga andu ni maregaga wira ukumutha urithambia nyumba thaa cigana na nyumba iyo ni ya rumu 5 uthambi nyumba iyo yothe ware na ngina macuka mao ni we ukuruta uriri wao bedroom urute macuka macio no hure na ware oriri
na muthuri wake ndakana kugeithio geithike niki ni ndiwe wagithika nikio ndiwe anjirire uguo ni muthuri wakwa ndukana muhe kindu ndukana muhe irio ndukana muhe na ndakana kugeithio geithike no noko tuko ndukana umwe hingure ngikimwira ni sawa ngiambia kurwara moko ni kuhuthira mai mahiu njiki na omo na ndae nona wamwira akwiraga ukuhura icio gwithe ti wira wendaga na hindi yo uramenya mbeca iria urarihwo ciringi 170 o muthenya haya ni ngiruta wira wiki imwe kana thiku ithatu nginoga muthuri wake agiuka muthenya ucio wafuatite ri ndathia wira megutigwo nau nawe no tutigotigwo nake na kana gaka na riu ni nie ndugire cai muthuri nari thiriko kwirugira cai akinjira atiriri kuithi unjekirire cai ngimwira ihi akizira ndagutuma karega niki nie ngimwira mutumia kwa njiri kwa njirire ndukana njaririe ngwaririe na ndikana kuhe kindu guku akinjoria niki ngimwira nie ndiui agiuka akimuria na hindi yo ni amuhurire haro njuru muno ni undu wa ati ni amenyerete kwiraga iretu awira uguo riu umenye iretu monaga muthuri ucio muru nona na riu nie ngimwira nie ndikuhota kuruta wira guku tondu thaburia 50 ri ungikumutha ati onawe umuthenya thaburia 50 no kumuthe mahiga muthuri ucio akinjuria ati niki ucio takiri gwa wira uria ukurehete guku ngimwira nie niguo ekaga o muthenya na maneiba ni moi na akora utarutete wira kana utigetie hanini akambia gukuruma ana kuhura ni ahuraga andu no nie ndangihura nie ndamwire ndungihura nie nie ndangihura niki nugia muhurire eni ate kana ni ndamuhurire kana ndaimire ndimuhurite to ni ukumuhura eni ngukimuhura uguthia bandaririe toy mwaki Duwe mundu ni akuherithirie wombokire moko ndarenda kuigua mana ngaduneka ati akinjuri mwana uyu wakwa akuonaga akora niki ngimwira atiriri mwana ucio waku muria nyonaga akora niki mwana ucio aendete kugia mundu na hari urarora ici ni thaburia 50 ici ni nguo uyu niwe na maya ni mahiga ani ndakanyitaga ngagaikia uguo na kuu gitiini karogwa karani hako na kuu ngai na riu umenya ndi murito afu ni ndiendete tuhi ni riu ndakanyitaga uguo goko ngakanyuguta karogwa thi karogwa gitiini ni hako riu konaga mamu wao kanyonaga kora kengwire andu aria mandikaga andu ni matumaga iretu a nyumba merute mathaka na ciana tondu menya kuringana na uria uratirite muiretu ucio wa wira tondu menya we ndungikinyira mundu uria riu gaka kana niguo ni kana no riu ni karakugia na mundu uyu aguka kurume kana akuhure kana agwike atia riu gwathire atia niguo muhure Sunday mari kuo othe nginya muthuri wake ngimwira ni ndirenda wira ngijira ndungitiga wera uguo na ndunjirite ngimuria ni utanakinduta kwa bureau ati no nginya kwandikire marua ngwire ndikwenda wira akinjira guku ona kuo ndugutiga wira uguo ona ndigukuriha ngimuri ndukundiha akinjira ndingikuriha kondu ukunjika atia na ngimwira maya ni moko makwa mombokete uguo na ndukundiha akinjira ndekundiha ngimunyita akininga ikofi aniga ikofi hau niho ndamuhurire na ndegemuhura haro tikaharo kanini muthuri wake ndaigane ngunyitwo ni muthuri wake kuona mori ni amu niguo ekaga ndamuriirie akenji kugatiriri ona ni ndiramenyaga nikio itendaga iretu namba 2 iretu ndaguriti namba 2 gwitu ni namba 2 ngari cia gwitu cietagwo uguo wamuhurire bara ya githigithanio akiregire kundiha na ne gucoka kurihe ndandihire no na ni ndamuhurire undu ndamenyire atiriri na waga kundiha icio mbeca nicio guthii nacio thibitari na mwenda kunyitithia police station ni haha kianda ngiuma ngithie maguru ngina kawa ngware ngikora makanga manjoi makinjuria waimako ngimera makindehe ngina mucii ngicoka riu ndigucoka gwa cucu ngucoka gwitu riu gwitu kwi mami mami anyona moko akiuga mwana wakwa ngaki rehe mbeca iria urathukumi ndamurorire uguo ngimugia kama ngai tondu tiga we mami witu wenda we aroereikia kuhura thaa ici ni mbeca uranjitie na ndie mwenyewe hakuhi njoke maguru akinjira atiriri korathiete gwetha mbeca iriku ona korwo mundu no kwiendia ka mundu athia kai anjirire ciugo njuru ngiuma ngithie riu ningi ngicoka gwa cucu
ndacoka gwa cucu akinjira ndakwirire ihu riri ndukarirehe gukwaku umothie ngithie riu riu ngiuga atiriri riu we mwene na wende no ri umuthi ndiranunga haro guku ndiraikara kia hinya urenda kuhura andu ndirenda kuhura kila mundu na ngithie na ngiikara kia bio okire kimwe ndiraima ohe mbeca ngaruta ihu riri kana turere akenjira ndari na mbeca ngimwira na nindi rauma akenjira ko ine ngukuhura ngimwira hura no amenyerire hura umuthi riu no mundu rume no mbicane nake athire akenyua giuka agikuringa ta nyoka Hara ndaurirwo muthenya ucio ndikariganirwo we kumuhura urahura mundu rume ni ahurire no na ahura ni ndiathire ngiikara aya mwana wakwa ngwiciria riu akihananga tutige kubicana aciari ake makiaria makiuga no kai ni umenya ni ndimuhikitie akirwo nake ri ndumuhikitie no eguikara kuu tondu ndekuraga mwana ngiikara ni ukuheo irio no ndungiheo arute ku na akiuga kwa ndukana heo irio baba ona ke yes my son haya ngiikara tu uguo na ngerera hatiri uraria ku survive ati uguo wina ihu riu uraria ku ukuria ke na umenya wauma umenya murango ucio wahingwo ndukahingwo kavore riu weka ni nani riu ri kwina sister yake wiho ari mwega muno sister yake ni yoka ni iaga irio kuu kwao na akandehera kuu nyumba no riu hagikinya handu riu nona ningiremererwo ndani nene hire riu ona ndiri na hinya ucio wa kurua kana kubicana keke akiambia riu kurehe iritu nyumba riu muthuri go ni atagikuhikitie ni akurenda kuhikitie ni ndakuhikitie na ni ndoikirire kia hinya ndakuhikitie ni tu karate nyumba mwitau nau uguo tu tuikarite uguo just tuikare we ithe ndurenda gwa guikara ni ndina gwa guikara ni ndirenda gwa guikara gutiri ni ndangihutia nake nio na ni ndi munyama ndenda ngituika haya tugiikara ihuri kinene ha ngigia akinyingata bado rina mieri mugwanja na ngithi ngicoka street hindi ru ambia kurehe tu ngicoka street tondu ru ndikiri na gwa guthie he gathoko kari na hau niho ndakomaga maita maingi na to make them matter worse andu itu marahitukira hau no maranyona tata wanyu tata mama marahitukira hau na no maranyona no gutire mundu na gutire mundu makwaria magutire mundu wa ndeithirie riu anga ni ndio mundu rume ucio niki kia munyitire utuku mwe agiuka akigora hau akijuri riu niki ureka na nginya nduri na furana kimurithe mutianyingatire urenda thiku akinjoya tungithigwo wake ningi ni ndacoka ringi ni ndaikara riu ngigia mwana ndagia mwana indagirire ku na mwana ucio agituo ku kwao to nio manjirire thibitari na makinjokia ku mwana wakwa hakuhi ena mieri ena wiki igiri akiambia kurwara ni rwamenya ru baba ni arathie akonana na hiki na kuja goka akanyita mwana no menya mwana ni arwaraga mwana agamutwara thibitari mwana ni murwaru kundu gutire murimu uroneka niguo riu ndagitari umwe atwirire atiriri coka muthuru waku ni umaga nja ngimwira ni umaga na ni ui ngimwira ni njui kumbe ona mundu uri urade ni murata wako uri urathie ukahe mathina kathi ngamwira kurathie akoya opportunity no marathie na muthuru wako ni akoya opportunity akamenya we guku no ukauma by then kukwa ni wari muci wari na mbeca na ni meitaga royo family by hindi onaga kire-ini tigwa makitaga tondu ngwiciria gatura kau ka hau haitu niho mari na mbeca meitaga royo family riu muhiki ucio tugiikara uguo riu tukigianaga mwana karwara agacoka ngakoma Kinyata koma Mbagathi akarwara tugacoka akaigwa wega tugacoka ringi gakiambia kuringikaga kana ngakang'ang'athara kung'ang'athara akambia guita kihuyu ndathie thibitari nderirwo ati anga hena mukiha umwe utakinyagia thakame mutwe na riu no menya thakame anga thakamutwe gia thakame nikio mwana ambagia gukonvas kou ni kuringika ni murimu wiho ndigimenya ni yani riri ni kama epilepsy nona tondu riu nona ni aragwa akambia guita kihuyu no ni acokire akihona
ena mwaka na nuthu ri nie ngiona tata wa muhiki ucio ri agioka akinjira atiriri nwamenya muiru waku wi ena nda aya kimuria ate muiru atia murata guo ngimuri murata uriku akinjira bebe arata igana ngimugweta ritwa akinjira ena ihu ngimuri riu ria muthuri waku ngimwira maheni akinjira ni mangithie kwao ngi make sure ni ndamuona na ndiretekia agioka ngiuria muthuri akinjira atiriri riu tondu ena ihu wi urenda njeke atia we no wakuhikirie ngiririkana ndire ndahika by the way ngithie ni ndaimire ni ngita brother yakwa ria mukuru na agioka akingua tugithii tondu riu nona uria riu herithikire mwana wakwa ena mwaka na nuthu ari na kilo 6 kajena mwaka na nuthu kari na kilo 6 kau kanama ngiona mwana wakwa ni egukua brother yakwa ni agiukire ucio munene acio itoi ndokire ndamenyire brother ciakwa ndi class 4 agioka akinjoya akindwara gwake aikaraga hau njiko andwara gwake ri nake ni mundu wa raha arafu riu ni wamenya ni arona we hai handu hakinyaga mundu akona ni tawambia gukorwo wi murigo niguo akiona ni ta ndiramunogia riu gutire irio gutire ki sister yakwa imire skuru ni muhutu ni ndi hau ndi muhutu mwana ni oyu gutire kundu ngithie kuhoya riu twahoire nginya tukimenyera riu tukimenyerwo ni andu koguo riu ona ringi mundu eguthia kuona agathie gwake kana akahinga murango niko ngira brother yakwa cio munene atiriri basi tondu ona we ndukire wira mwega ndukiurie brother yakwa cio ngi kana no anjethere wira akinjira niguo gwika ni ngumuria akinjoria na riu uguthii na ciana ngimuri riu gutigira uciana na we ndingi gutigira sister yakwa na kana gakwa riu uria brother yakwa munene ucio na atwikire cukura na agithio na gutwika ni acokire akioyo ni andu a Amref hau ni tugukinya hau riu ri brother yakwa akiuga kwina wira na ngithi kundu ikamba-ini kundu gwetagwo Tala ndakuona no Itala ni kuarutaga wira na akinjethera wira wa boutique ngithie wira ucio na tukiambia guikara gwake kuu nakuo Saimo ona kavaya itoi tondu nie ni njugaga atiriri na ni ndamwirire nginya mbere ya mami ni ona ngikwa ndingithi mathiko make brother ucio wakwa ona ngindioi no gatuma ndimurekere tondu ni ucio njugaga ona ngikwa ndingithi mathiko make na ti maheni nima tondu niki kiuru riu ri ni ndathie manyandika kuu boutique ri nona ni riu twathie ni na sister yakwa nake na mutumia ahikitie mutumia wari na kana wari muikamba mutumia ucio reke atuherithie ma kai aumiraga tene agathi nyumba agathi akahe mwana wake irio mwana wakwa na sister yakwa matikuheo irio na makero matikauge no menya ndogirwo mwana muhutu niguo twacoka na brother yakwa tukamuria atiriri riu na tondu ni uyukire tene uregire kuruga niki ari ni tari ye augaga kuu ni tari ye ikarire riu brother yakwa tondu ngina ni amuhuraga aija amuhuraga ni amuhuraga haro be na muthenya umwe ni ahurire brother yakwa nakimutema na gicicio na ningi muhura mutumia ucio brother yakwa ngimuria atiriri gikoni no hure mutumia aku we uhuragwo gikate hana we muthuri na akiuga nyigatwo ngimwira atiriri ona ndaigatwo guku ndiraima guku ni kwa brother yakwa nake akinjira ni kwa muthuri wake ngimwira okay tuone no guikara nie ndiraikara kichwa ngumu riu ni ona ndirenda muoyo gwa guikara no ndauga ndirauma ndiratwara ciana ku riu atigwa na sister yakwa ahurithagia ma sister yakwa nguo manani kana kanini ge class ke 4 aga 4 ahurithagio nguo na muthenya umwe ni ndakorire akihura nguo icio na ngimuria arahurithia sister yakwa nguo niki riu ona ni ndarakara igwiciria akiririkana ni ndimuhuraga yakiehera no guo njiga na hindi ndari kanini riu ona andu mariga uyu arugaga arugamite atia riu akehera sister yakwa agitiga kuhura nguo ngiuma ngimatwara handu ngimagurira irio magicoka na no ni akihotire ni afaurire baadaye kuga tuingatwo na brother yakwa
agituingata ndatuingatire mu mambiri kuherithia ciana meri ndeima wira hao ri ngithi kurutaga wira kirabu kiho kiari gitiari haraihu runa riu ndathi ngaruta kiari 24 ndarutaga ngoka rucini ngoka ringi ndi muno ngakomana ringi thenya no nginya njoke wira koguo ngukoma ringi mathaa meri mutumia mwe ni bage njira atirire we koi utigaga ciana ciaku goko igatiga ikiherithio ciana icio no ko ni wikaga shopping ciheagwo ngima na turungi utari sukari riu ri ngima na turungi utari sukari na ngikora sister yakwa andikite tumarwa andikite tondu na mwana ucio itu ni angeyuragiire kuu by the way tumarwa tu ngithoma ngitwarira muthigari ungi bari murata wakwa magitwo na magikanio riu ri magithi na mbere uguo kuherithia ciana citu makiherithia mwana ucio wakwa na kauga sister gakwa gakinjira nigekura kana kanyue dawa ngithie ngiaria na manager wa kirabu kiu agituhe rumu rumu lodging kou ni kwari na lodgings riu nwana ngiambi guikara kou na ciana ovu twana tutu ni toiritu na kundu kuria ni kirabu na ni riski tondu menya andu aria marathie kumatire sawa ni ariu koguo ndetigiraga matikana nyitwo ringi ndi wira ngimakomba mbeca 1,500 ngithi ngikombora nyumba iyo ndakomborire ndiri ona kimbere na thutha ndina nyumba tu uguo kiberi wiri ni gotari hau asa ndirutete meri mingi tondu ndiendinite mweri koguo ndingiarihirwo riu nona ndomba gwitia 1,500 ni advance story hagwo 3,000 okay riu ngioya riu iyo itinuthu mucara ngithie ngikombora na ngitwara sense tukutwaraga makotoni na nguo citu rigetha tukehumbira icio irio ni kwarugagwo kuu wira-ini na irio iria customer iria stikagia irio iria wagirire kuhe ngui ni ithuĩ tutiateaga ni ndoyaga ngatwara muci tukaria ningi ciana cikaria okay na ngiruta wira hau ngiikaranga we ngihota kugura tuindo ringi twa nyumba ngicoka ngithama kuu ngithie nguluni andu etagwo nguluni utanakinya Tala waima Comarox ngithie hau ngiandikwo ni muthigari wiho akihe nyumba no akinjira atiriri ndungithie na ciana ngicokia ciana kwi brother yakwa ngithi ngimuthaitha ria mbere ya kirega ngithi ngimatigira muthuri wiho wari neighbor agicoka nga brother yakwa akiona ni uru ito muthuri ucio ndari na mutumia ni akuite no ni atigite twana tutatu tuiritu koguo riu ciana ciakwa ciikaraga kuu no riu matirathi cukuru mambia kurura okay mambia kurura uguo mta uguo riu tacukura kana gakwa gakigia thundo ndiwe kana ni giko ndimenyaga ciaimite ku akioya mwana mena mutumia wake ndomenya moya mwana meke atia mendie kwendia mwana eni ku ha kajoi ni ndahenirio atiriri ndi wira-ini kiririkana uria manjirire ati ni mathire makiripoti makiuga ni ndekereirie ciana na naigua ni mandi ndatigite ciana kwene tondu ni maregire guikara nao no ndathia kumarora makiuga ni ndekereirie ciana na makioya sister yakwa na kairetu kau gakwa makoya makiuga ati ni mathie gwa children's right atgana maripoti ati ni ndekereirie ciana aga ciana ni cikuoyo ni children's right kumbe ni maheni nona mathaindo wake akihurira thimu akinjira atiriri koi weko ngimwira atiriri ndi nguluni no ni ndoka hau Tara kuiyira njohi akinjira koguo ona uri oreka tiga gwika ngimuria niki mwana aku ni kwendia radio no ni brother yaku ngimuria ati kwendia mwana na nima na ona nima ni endagia mwana wakwa na nioi mena mutumia ucio wake ngirwo ndengere ni mathaindo wake na mathaindo ucio wake ngiuka hano ige uguo ndirauga akinjira tengerai mwana waku ni kwendia radio yona ni maratathi maracainwo ngenyera ndirikana kwanja ni imire ngira itare iratu imagine kuma nguru ni wa bagari uthie nginya Tara na ndore iratu andu mona ata ndi muguruki ni no ni ona ndire na wira wa andu ngithie ndathie ari na saluni na kinyuthi ngikira ngikora magicaina maratathi ngimuria atiriri ngania maratathi maya muracaina ni make andu ati mutumia uyu ni wa children's right no kakuigira mwana ati tondu ni waremirwo ni ciana ici na ni wamarekereirie athiaga matware angaku
ngira mutumia ucio atiriri onoko ndithomete no agathoma kau gakwa ga 8 ni nguthoma nako na ni njui tondu nie Simona tugithia andu njari githungu no ugithomete nginya university aria ate aria nda njari githungu kwea ma by the way on a serious note koguo ni ndathoma ni ndaereibire kiria ke marua macio marua macio mari agreement ni enderi mutumia uriku amwereria bia cigana mwana 250 kai ni ku adopt kwenderio kugura mwana wakwa riu riu ithe tigo gicaina maragicaina ate ni etikira no igwa ni uria ndahenio mwana ni areo ni children's right gira mutumia ucio atirire nengera marua macio thome mutumia ucio ri anengera ri ndathomire ngirora brother yakwa na mutumia wake na ngirora mutumia ucio riu ngirigwo riu inyuĩ mwe atatu imwagirire gwikwo atia hatiri undu ndekire na ni ndagithomire marua na ngiuri brother yakwa ni mwana wakwa arendia akijira sasa namuuzaje kwani wewe ujui kusoma sijui nini ngimuria ndiwe guthoma ngihurira mathaino thimu mutumia ucio akiura wa kugura mwana akiura na ni kundu twathire nginya ngima report tondu no amenya ti wega urendia mwana wa mundu niki ana kwina right heanite bendia mwana no Kenya no ibesa nicio ciaragia anyway nie ndietindanirire no ndocio ni undu uria watumire njuge ndikana muohera na ndikana murekera maica makwa ni ona ngigakua ndingithi mathiko make tondu ndigwiciria no imagine brother uria mureranirwo no ona kaba ukira mundu ira ciana cia kumenya kuria gutwara ninge ni ndia mwirite akacioe ni yacigirire koguo agirire athia akendie na gasista gakwa gatiramenya niki kirathie na mbere nona ya mwana wakwa gicoka riu ngimoya ngiambia guikaraga nao hau ngira ucio mwene kirabuatirire reke njikare nao mweri uyu wa ndiha ndimathamie na agitikira no akinjira atiriri at your own risk mwene ari muthigari akijira at your own risk ni ndietegeritie kwandika muiritu wa wira na ciana tondu andu aya tiega ni arefi koguo menye ni at your own risk kindu giothe kingi happen ni ndukana thitange niwe na ngimwira ni sawa ngikara mweri umwe na tugikombora nyumba twakombora anko yakwa agikua wa guku muci ngihurirwo thimu riu ngirwo njuke tuke mathiko thina uria turite ku ikamba-ini andu itu maranyona makona mbeca nie ndiui mbeca ici macionaga ku ndiroka makona mbeca ati Wangui ni agiuka agaki riu nginya ni metwire ni mariganirwo nio matumire nginya ndigathome thie ngethe wira Wangui ni oka ngena mbeca kimori siku kareke urekaga niguo manjuri kareke urekaga ikamba-ini mena nie mungimenya coco thina uria ndite ikamba riu ona mutinginjuri uguo akice urete thina uriku na ahikie irabu matiagaga mbeca kimori atiriri mundu ekaga atia ati ahikie irabu na ni maraya uguo niguo ugire haya kimwira ati nani no sawa no mbeca nie ndikiri na mbeca ngikara na he mutumia jirani wa ndeithiri muno na mutumia ucio ni ndimucokagiria ngatho muno Ngai amurathime tondu mutumia ucio ni andeithirie fiu nginya agikinya handu akiambia kumenwo ni andu a mucii ni ndo wa guteithia ni nginya makamurumaga makamutuma othe akerwo ati ndathie kuu anyingate no we mutumia ucio ni muhonoku na akinjira ndangihota kunyingata no ni akiragwo no nginya agikwire ngimwira no wega yoko ni makwiraga unyingata ni undu wa kundeithia no wega tondu riu ngwicire ni maretikira gucamba nie ngithie ngiona ngicoka guthi gwetha brother yakwa street ni ngikora ni oirwo ni Amref makimutwara rehab tondu ni atuikite addicted muno nyaga kinya handu riu agagatuika muici ni makinjira ni mekundu ngimacaria makinjira ni mekundwara cokora icio imwe no cio cianjirire ni twi kuria matwaragwo ni tuthie andu hetagwo Waithaka agithi ngikora munene wao na magikindwara kuria ari makinjira riu uria ugwika ukage uka volunteer ni tuthiaga guteithia cokora icio kumahe irio kumahe nguo kumariria aria mekwenda guthoma tugagikua matirazimishaga mundu tugakua tugatwara matwaraga handu hetagwo Joseph Kang'ethe na kundaguriti kona nikuo matwaragwo kuu rehab
ngiona mwanake omwe riu mwanake omwe wa acio mamateithagia onake tene ari chukura othe mako me cukura nona riu oyo wa reform ugathi na mbere guteithia ayangi ha tukionana na mwanake ucio na ngihika ringi kore ne guhikete asa ko ndikuhikete ne guikaraga ona ko ndikuhika nie madio ni kikiuru na nie masai maithe ndabaoya gutire kundu mundu gaga ni aikia mundu ajira ni guikara ucio nake agikwira ukaikare ucio nake ri akinjira thie tuikare tondu ndiakiri na gwa guikara ngithie tugiikara kuma 2015 ko ne ndaikara miaka igana ona tondu kuma 2015 tuoka gutigana 2021 okay koguo nwana ne ndaikara miaka 5 tandatu irorete mbati kuhika anjirire ne guikara na ne guikara wega ne tuguikara ne tuguikara mbere nene ne tuguikara gata nyonetie true colors ciake ena wendo kana ndioi asa ndigweciria hau yari no patapotea ndigweciria hau ari na wendo we no ni tuikarire tondu nwamenya hatire handu utangiiganira utari na wagwika githithigwa niguo aya mwana wakwa cucuri akiuga atiriri mwana ucio ndeguikara kuu tondu ona tutiwe mundurume ariku ari mujaruo tutiwe mundurume ucio akioya sister yakwa riu ningi na akioya mwana wakwa ngikara 2015 ngikara 2016 ngihurirwo thimu ni murata uria wakwa mutumia akinjira no uke wiyire mwana waku ngimuria niki ni mwana waku ndarikara na cucu ni akinjuri no uke wiyire mwana waku ngimuria niki akinjuri atiriri Wangui ni uri hakiri ngimwira we ukaherithio ugacoka ugatua mwana waku niwe ukorerwo wega na wewe mwana wa mwana wake ndigwiciria mutwe waku ni mwega wiyere Simon ndathire ngiumirirwo ni kana kahana cukura njuiri ihana mutito kana kena giko ngai ni ona ko ndathiete na mugeni ndio uri igiekire ka ni kwehera igiambire kwehera tondu mwana ucio uri ndakorire ahana mwana ni muhutu ngaya mwana wakwa na ngithie tugigiikara kwa mundurume ariku ni ikarire na mwana ucio wakwa na ni onagia kana ni akendete muno na nginya riu haria ndagiire riu ngigia nda yake yake no mamu ao ni okite akangora akiuga atiriri no uyu ndakora ri niwe uguikara guku kana no muhikitie kana ndo muhikitie ni ndirenda kumenya niwe ndakora haya tugigiikara to mamu ao ni uga na nginya tugithi kwao no tuikaraga no aranjira na ujue mimi sikukuoa ni mathe alikuoa sawa aya kibwera no wega ndagia ndari hau niho ambiriri riu agikorwo mundu caring loving ugwo ngigia kana kau ngigia kahi 2018 niguo riu ni gake kau akiambia gucenjia mundurume ndeguthi wira ati ndekuhe mwana wako irio ona ni no thie ngeke atia no thie wira ngicoka wira wa kirabu ni ngugika atia riu na ndigithomete na no amenya thiko ici wira wa guthoma mundu uthiaga uria witagio certificate nyinyi cia form 4 na ndire ndacoka kirabu riu tondu ni akireka guthie wira na no ndahingia ciana igiri ni ithatu hamwe na sister yakwa riu ngicoka wira kirabu handu hetagwo Muthama kiruta wira hau tho riu hau niho ambiri gucenjeria tondu riu no roka mundu ndathiaga wira ugoka na mbeca obvious wira wa kirabu ni uri mbeca handu hena andu ingi ni kuri tips uguo ukagura giki oingira nyomba ri akurora agagwita mu maraya riu ngimwira atiriri riu ona wanjita maraya ri umenye umaraya uyu wakwa nawe niguo uraria we muthuri akihora muthe ucio mundurume ni ahura we ucio ahurire ngina akimunye igego na igego riri tiri ahurire ngina akimunye igego ni ngudia kuguthire kuningitharia na ruthingo rwa kirabu nja tondu gukora nginya kirabu-ini ni agiukaga ngina wira-ini niki ni itakiui riu agukora kuwa kuhurira ki ndiowe ni ona muthe uyu ndioi no anjirire no akorire githekia asa Simon Kenya begwire no na kirabu-ini ndungithi kwenderia mundu ati
customer ona kunywa nini riu we kurigwa ati riu we urendia kirabu roka ufurite kuona ni ekuria ona ni ekunywa gwira gathie na kure ndekunywa na ni urenda tipu yo koguo ri mo uramo entertain kana uramo keep busy ringi ni arakwariria ukamwariria alafu andu ingi ni uria njwire andu mokaga kirabu ni ma stress mao koguo mundu riu oka mwarie riu ndangikiuma gwake mahitania na mutumia acoke oke kirabu akore wita uria uramwenderia nake ri aigana mandathi ndanginyua hau ni eguthie na ni bata wakwa ni bata wakwa ni customer alafu we ni njugaga atiriri ngai ni ahete favor imwe no ni ngiingira wira handu job wa ina pick tuge ni ndi ngai ni ahete favor yo ya wira na gwiciria ni undu ndi mwaria alafu kuringanaga na mathina maria ngereire ni tiraithi gucokeria road ni ona ungijokeria uru ona ni ndanaitererio nginya njohi uthio ni customer na ndiye mwareirie uru no ona karo ucio ino ndamwendeirie tondu ugwika ate na ni wira teririo njohi ugathie ugethamba uthio ugathie ugacenji kwa icio ugacoka wira tondu hau niho uraruta mutu ithete kwa riu koguo ni ndari na customer na andu ni manyendete muno wira hau wira-ini ucio githokoma nyumba ndikirihagwo no Wangui uririha ndarathie wira na wira uria arathie ni wira ucio wa ringi guthie kuona ciana icio kuma entertain uguo although ni marihagwo no mbeca ciake maita maingi ndwagicionaga riu ri ambia konumania ambia kuhura muthenya umwe akihura haro yari nene haro ya kuragwo ni ahurire weo kindu mathaa 3 uguo eni non stop ai kena hinya uri kuhio we ni ndirakwira Simon cio mundu rume ahurire ni nginya ngimurora ngionanga ta ngukua na ndoguthie niki ku ndu kire wira nduthi wikomborere mbeca cikona ni murihire nyumba korecirie gukuhura riria wina mbeca no ngikuhura wina mbeca uthie tire mundu ungikuhura wina mbeca riu tondu ni mbeca ciakwa ndokaga ngariha nyumba ngarihira mwana cukuru ngarihira sister yakwa riu no menya no karathie na mbere uthu ni gagicokete thutha tondu nona tuikamba-ini ndathomire muno na haha hakiri na kana gaka kahi niguo riu othe tonie makirorete na nginya baba ona akinumaga ona akihuraga riu wona kiria wona goko kariha nyumba ukagura irio ukariha cukuru riu ona kaba gugikara wiki no ni kuria thuri ngukuma atehagirira mundu haya tukikara be oguo akihuraga keke riu ona mami ndari na mami akuo ari we ndaramenya ni muthenya umwe ngithie ngietha mami na ngimwira muthenya ucio ni okire na akimuria ahurire ki tondu ni ahurite ngaimba be kundu nginya akirie gasi nyumba ati arenda kunjuraga akiakia gasi nyumba ekili ekondu cio othe niki no oi out of nothing ni atakinjirire ona ni hatakire handu atia ni ndaimire wira ni ndauma wira ri ngiuka ngikora ni arugite ngicoka ngikoma giti-ini ndio kana ciriri ndi muriu kana ni ndiui haro iyo niyo toi kiria ahurire kana wari muriu ndiari muriu mundu arongithia ni anyuaga ndiari muriu asa ni ngiongithia ciana ciakwa ni ndinyua njohi riu ri na rucini gwake ngimuria atiriri riu ngiurio ri urahuragira ki hwai akinjira ndekwenda mwai ngimwira atiriri ni ukunjira tondu riri gutiri hindi mundu kabi muguruki ati urahura mundu out of nothing niki ndiragwikire ukinjira ngimenya mahitia maka tondu ringi no uhitie na we nduone mahitia iyo ni kawaida githiti kwa ndanjirire athire na mbere na kuhura rucini ruru rungi haya ni aguthi na mbere kuhura eni ngitiai ngimwira atiriri riu ona tondu uranjita mumaraya we athuri mangitwo no ume uthie nduri wira no nie ri kindu kiria giatumire ahure au rocinde riu ni urenda mwitire 1 minute man haya tondu ri wa ndagika imwe ona ngwiciria ona thaa ici no ndikiui tondu nie ndimuonaga thikũ ici
Ndĩwamenya hakira rĩu ũrenda kwĩra mũndũ rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũhat. Rĩu nĩ ũrakarire biũ. Ngĩmwĩra na nginya ũthiaga ndagĩka ĩmwe. Thiĩ na kũu we ona arũme arĩa angĩ magĩtwo ndiũĩ kana no umĩre mũndũrũme gĩthayo ngũkũ. Rĩu akĩhũra ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ gwitũ. Ndĩrakwĩra ahingire mũrango agĩakia ngasi. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ agĩkorwo ndikĩrĩ mũndũrũme tũrakwĩrĩragwo haya. Simon agĩona tarĩ itherũ akĩnjĩra atĩ nĩwona andũ arĩa monagwo ũcio nĩ mũnjaruo mũkĩgu nĩwona andũ arĩa monagwo TV-inĩ ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũronwo. Agĩakia ngasi ĩkĩlik kĩndũ ta ithaa rĩmwe akĩgwatia gĩbiriti. Ngasi ĩngĩlikĩka gataiti kũribũka. Niĩ na niĩ rĩ nĩ njũĩ ngasi ndĩhoragio na maĩ. Rĩu yaribũka rĩ ĩkĩnyita neti. Nyũmba ndathiũrũrũkĩirie na neti arabu he kahũa kangĩ athondekete igũrũ na neti gakĩnyita mwaki. Rĩu niĩ ĩno ona ndirĩ na wĩra wayo tondũ mwaki mũru nĩ wa ngasi. Niĩ ngĩoya mũrengeti ngĩkunĩka ngasi. Ngasi ĩkĩhora. Rĩu tũgĩthiĩ gwĩka atĩa kũhoria mwaki ũyũ wĩ igũrũ. Na andũ me hau nja marataha maĩ no mũrango nĩ wacuma na nyũmba nĩ ihiga koguo gũtirĩ kũndũ mũngĩingĩrĩra. Nĩguo. Anga nake akĩona nĩ egũkua akĩhoria. Rĩu tũkĩng'ang'ana tũkĩhoria mwaki. Twahoria mwaki ngiuma ngĩthiĩ hau Waithaka shopping center. Akĩhũra thimũ agĩthaitha tondũ ndirĩ gwa gũthiĩ ngĩcoka. Tũgĩikara. Akĩambia rĩu nginya kũhũraga mwana. Haya. Na kũruma sister yakwa. Mwana ũyũ wokĩte nake rĩu. Ĩni. Sister yakwa akĩũra. Agĩthiĩ akĩandĩkwo meidi cukuru. Arabu ndiũ kana mũtumia ũcio ngwĩciria nĩ andũ mamwĩrire no ũyũ nĩ ũru kwandĩka underage na mwana ũcio cukuru. Agĩgĩcoka rĩu gwa cũcũ agĩthoma mũthenya ũmwe rĩ akĩingatwo. Rĩu sister yakwa ũtukũ nĩ cũcũ itũ. Uma ũthiĩ ũgethe mamu wanyu kĩrabu na mwana nĩ wa mũirĩtu na nĩ thaa ithano cio. Na hĩndĩ ĩyo kena mĩaka igana? Akarĩ na mĩaka ndiũĩ kana nĩ 11 kana 12 kĩndũ hau ũguo. Ĩĩ nĩ kanini. Gagĩkiuma gwakwa nĩ kũraihu nĩ Waithaka gatingiuma haha center gathiĩ Waithaka ũtukũ. Akĩona tondũ arĩ o within center rĩ reke ageke atĩa agĩethe mamu wao. Agĩthiĩ gwetha mamu wao akĩnyitwo kĩa hinya. Na kũndũ anyitirwo tondũ sister yakwa nĩ athũkire no na ici bones ici cia gũkũ ici hip ici nĩ athũkirio nĩ mũndũ ũrĩa wamũnyitire tondũ sister yakwa naigua nĩ ingatwo nĩ akĩnyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũrĩa ũtukũ ũcio nĩ rĩu na nĩ kana gaka irĩtu rĩ nĩ akĩthũka ici bones ici ona ũmũthĩ ũyũ agĩthiĩ ũngĩmũrora wega nĩ ũkuona nĩ hena ũndũ arathi ũthũ ndanjĩrire. Sister yakwa ndanjĩrire no tondũ niĩ nĩ ũndũ ngereire ũkĩona ngĩmũrora rĩrĩa okire gwakwa ngĩmũrora thikũ cigana ona ũguo agĩthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ng'ania nĩkĩ kĩũru ndanjĩrire akĩnjĩra arabu ngĩnotice ndiũĩ kana nĩ athũkĩte gũkũ thĩinĩ tondũ ona mũnene biũ ene class 8 nĩ athugumaga rĩrĩ na nĩ mwana ũtathugumaga rĩrĩ no after raping ĩyo ũndũ ũcio nĩ wathire na mbere. Rĩu nĩ gathondekirwo? Athondekirwo nĩ Ngai reke tuge ũguo tondũ nĩ gacokire gĩka atĩ no agĩthiĩ akitembea umwangalie vizuri utaona kuna venye athia nĩ ta yani nĩ gũkwĩra kwĩrĩgĩrĩrwo kana nowe wamenyire? Ndanjĩrire niĩ nderirwo nĩ mũndũ niĩ ndanjĩrire ngwĩciria onake nĩ athirete nirwo ndĩmũtuagĩra tondũ nona ona nĩ ndiaugire na gũtirĩ mũndũ ũĩ rĩu no ngamamenyeire haha thaa ici onao matuĩkaga sister yakwa nĩ anyitĩtwo no niĩ nake tũĩ na mũndũ ũcio wakĩnjĩrire namenyaga mũndũ ũcio wanjĩrire kũmuona ĩtia rĩu akĩmuoire akĩmũrehe kũmuona rĩu na ngĩcoka ngĩtweria mũno tondũ nĩ ndaugĩte tondũ nĩ ũndũ ndagereire na nĩ ũndũ wĩruo ngiuga mũndũrũme ũyũ rĩu niĩ harĩa ngũmũnyitĩra niĩ tondũ nĩ wamenya nĩ wamũnyita ngũmũraga athiĩ njera
na nima nä ingĩamũragire na thiĩ njera tondũ ndathire gwake tondũ ndamenyire kũrĩa ikaraga handũ heho hetagwo njiko o hau cukuru-inĩ ĩyo ya Gĩtĩba hau ũguo. Unfortunately mũthenya ũrĩa ndathire rĩ ndakorire nĩ atĩ nĩ eitire. Mũndũ ũcio wanyitĩte sister yaku? Nĩ eitire rĩu ũgwĩka atĩa ngĩrwo nĩ eitire nyũmba na kĩndũ gĩtoĩkaine nĩkĩo kĩ. Ngĩkiuga ndikĩũĩ maithori makinyagĩra Ngai na ihenya. Nĩguo. Na tũikara ũguo na sister yakwa nginya eka class 8 although onake ndathire na mbere agĩthiĩ akĩandĩkwo handũ Mĩindi. Rĩu nĩwe wambirie rĩu kũndeithagia tondũ rĩu no menya nĩ hegũkinya handũ nginya ndige wĩra rĩu tondũ rĩu mũndũrũme ũyũ arakũhũra ũmũthĩ ndũrathiĩ wĩra obvious ndũngĩthiĩ wĩ mũibu. Nĩguo. Ona wathiĩ wĩra-inĩ nĩwamenya ona mwene nĩ egũkwĩra wambe wĩinũke tondũ wĩra ũcio rĩu andũ moka mone wĩimbĩte ũguo ũkwambia kũmera atĩa. Nĩma. Ndĩtigwa ngĩbutwo. Okay. Ndabutwo ĩ nĩu ndĩgĩcoka nyũmba. Rĩu reke rĩu agĩkũherithie wega. Haro ng'aragu no mwana wake nĩ ararĩa. Ngĩona ona harĩa rĩ reke njethe handũ hangĩ hakuhĩ kĩ wĩra ngĩetha wĩra ũngĩ kĩrabu hau hakuhĩ hau Ithaka ngĩthiĩ ngĩandĩkwo. Rĩu ndarehagĩrwo mwana akonga agacoka nyũmba ngathiĩ na mbere na wĩra ngareherwo ndaingĩra rũcinĩ agoka akonga agacoka agathiĩ rĩu sister yakwa akamũthambia agakoma. Nĩguo. Agoka rĩngĩ arĩra agoka akonga agathiĩ ũguo kahĩĩ kau gakwa nĩguo ndakarera nginya gakũra although rĩu haro nĩwamenya rĩu nĩ atuĩka rĩu nĩ haro rĩu o mũthenya. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ oire thimũ yakwa agĩthiĩ akĩendia tondũ aingĩrĩte no na mĩthako ĩno gambling. Hena tũnyamũ twĩho twakoragwo ndiũĩ kana we no imĩrĩ tuonete tũmũcaina twĩho tũnyonde twĩho tũikagio 10 matuonete tũu nĩtuo athiaga gũtha. Koguo nĩ angĩoire kĩndũ endie athiĩ agothe akinyĩre mbeca iria ekire atĩa arĩirwo. Ngĩmũria ngĩmũria atĩrĩrĩ thimũ yakwa ĩ woire yake wathiĩ kwendia akĩhũra ma kwanja ahũrire ndĩ toro. Aningire rũhĩ rũrũ ũguo ngĩigua ta ndarigwo nĩ thitima. Rĩu naniĩ ngĩũkĩra rĩu ngiuga atĩrĩrĩ rĩu onaniĩ anga nĩ ngwĩhĩire mũno ndũkũhũra ngĩoya kahiũ. Nĩguo. Tũkĩrũa unfortunately akĩnjinda hinya. Nĩ mũkũrũa? Nĩ twarũire ĩyo nayo nĩ twarũire wega. Mama agĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ na niĩ ndirikanaga mami nĩ amũhũrire makobi maigana ũna. Mamu wanyu aya? Ĩni akĩmwĩra mwana ũyũ. No muonanaga na mamu wanyu? Mami rĩu nĩ ndiathire kũmwetha rĩu tondũ rĩu ngwĩra ũ gĩthiĩ ngĩmwetha na agĩũka rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ akĩmũhũra makobi we o maigana ũna akĩmwĩra mwana ũyũ tũticiarĩte nawe. Nĩguo. Akĩamba agĩtigatiga kũhũra rĩu tondũ ndĩrakerera kahĩĩ gaka gakwa na ndĩrĩ o wĩra na wĩra wakwa nĩ ndĩrona mbeca no rĩu ona ndona mbeca citirandeithia tondũ nĩ niĩ ndĩrarũgamĩrĩra maũndũ mothe. Nĩguo. Haya mwana wakwa ndĩ wĩra-inĩ gaka kairĩtu rĩ agĩita cukari na nĩ cukari ngũrĩte. Mwana ũcio Simon menake nyũmba. Mwana ũcio ahũrirwo rũhĩ akĩgwa thĩ. Nĩguo. Akĩmũhũra majirani makiuma mũtumia ũmwe agĩũka ihenya arĩ kĩatĩka agĩũka hau wĩra-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũi mwana waku nĩ ekũragwo. Mwana waku ona ndamũhitha gwakwa gũthiĩ kuoya mwana aimbĩte mwena ũyũ ecorete o ũguo aringirwo ikobi ecorete ũguo na gũkũ moko. He niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndũkũhũrĩra mwana reke niĩ njĩke atĩa umagare nyume ngombore njikare kĩatĩka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ingĩra nyũmba mwena ũyũ ũngĩ tondũ ciarĩ nyũmba cia kwĩna na thutha kwĩna mbere na kwĩna gatagatĩ. Akĩnjĩra ingĩra mwena ũyũ wa mbere nyũmba ĩrĩa ya mũico wambe wĩikare kũu ũrĩhe nuthu nĩngũgũtarĩra thikũ icio arabu mweri 5 ciakinya wambie gwĩka atĩa wambie kũrĩha. Nĩguo. Akĩambia kũnithreaten. Rĩu athama? No naigua nĩ ndathama no tũrĩ o mburoti ĩmwe. Akĩnithreaten akĩnjĩra ekũnjũraga na ũrange mwana wakwa. Ngĩona tarĩ itherũ niĩ ndĩ wĩra-inĩ rĩ ngĩigua guoya ngĩthiĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩthiĩ ngĩmũhitha kwa mũrata wakwa ũngĩ aikaragwo hau Ithaka na hau rũgongo. Ndamũhitha no menya ũrĩa ekire amenya kũrĩa ahithĩte mwana athire akĩgũra maguta ma tawa agĩthiĩ agĩitĩra nyũmba ndirica-inĩ kũu kwa mũrata wakwa. Arĩ kũu ti angĩ arĩ
ti gwakwa guku ndathi kumuhitha kwa murata wakwa eni akimenya kuria mwana wakwa ri munyaka mwega ri borithi ndiari kuraihu ngikorwo ndakinya borithi ngi uciacia kinjira ekera loudspeaker ngikira loudspeaker akinjira wende mtoto wako mochari Kikuyu muthigari niguo iria akimwira ebu rudia tena aga akigwa ni mugambo wa muthigari agitigira no ni atigire ita maguta ma tawa no ndakoretwo agwatia umuthigari ucio akinjira uria gwika ukumuhenereria tumunyite ngimuhenereria kinyitwo agikio thiini agikara kuu no karugano gake ni karaihu tondu ena munene thirikari ni munene fiu thundi gukimugweta ritwa no ni munene we nona koguo gutire kundu tungiathire cira haya adeu 2020 mamu ito akiona accident mam akiringwo ni ngari na agikua riu akua ri haro igithi na mbere riu to riu nduri na mamu riu ahura aca ndiumire auma cero ino menya ngorire ku nyumba iyo twagikaraga akiaririo ni akiaririo ni brother yo yake na akiuga ndegũcokera no ndatigire tugikara mama akua ri riu okaga akanjira atiriri nitakupiga kama umbwa uende kwa kaburi ukaite mama yako akuje anipige makofi athi gwetha mami uriko kai nani akuire utire mami ungithie gwita mami ni riu tondu mami riu ni agikuire no ni ndirikanaga moka mathiko mokire magitheka mena brother yake niki ni tondu ni gukena mami riu namenya ni ugaga ni mami ni amuhurire riu gugitweka ni tamuhuraga hindi ciothe niguo ni undu wakwa riu maugaga thie njite mami itu kaburi nie kimuria we tondu mamu wanyu ni akuire ni ndi ndakwira uthie ugeta mamu wanyu kaburi akiza nimekwambia uende umwamche akuje niguo muthenya uria ahurire akimunya igego riri niguo twatiganire nake makinjira ndikakue mwana kau kahi niguo ngiamba ngithie nako mucii brother yake uria munene akihurira thimu akinjuria atiri unarudisha mtoto ameurudishi mwana wake abikurwara cucu akiuga acokio tugigacokia riu kau kaigoka gwakwa kunjerera kanjiraga mam nako acha nikwambie si urudi kwetu nitaambia baba asiwahi kukupiga tena si baba ndio unaona gida ciana ciramenya ni urahurwa si baba anakupiganga kila siku kana koira mbere ya andu nitamwambia asiwahi kukupiga tena lakini urudi kwetu ngamwira nitakuja riu riria ndathire ndatigire ndahenia mwana wakwa ni ndathie wira na ni mada ndokete wira guku Kamuru although ndio na kindu kiria kinduraga nie ndio hena muhunjia iho anjirire ati maundu macio makoragwo mumite from background tondu nona mam ndari wa muthuri umwe na ithuĩ tutiri avava umwe ithuothe mundu e baba wao kando na riu ngona maundu macio tari mo marafuata tondu nona riu ona ciana ciakwa ithatu gutire wa ithe nongi niguo tondu ndatiga kahe ndoka guku Kamuru ni ndokite wira na mwanake uria wanjetheire wira kuria anjetheire ngikora gutire kundu gwa gukoma akinjira riu weri uri ikaraga guku gwakwa ni ndiukaga muthenya ni mandainukaga muthenya no ndaikara wiki igiri akinjira mutumia wake ni arenda guka koguo njike atia thie menye kuria nguthie na ndiri arata na ndiri mundu njui Kamuru niguo hena muiretu twarutaga nake wira ngimwira akinjira gwika atiriri uguka gwakwa tuikarange nawe wona twari hoi ukombere nyumba ngai ngithie na tugiikara wega we kumbe megucoka manyendagia riu mari nyendagia nie na ndiramenya ngai na tondu ni mamenyerete kuthiaga na athuri akuru koguo megukwendia kwi muthuri kuri athuri akuru ngai akiambia nake riu ucio muiretu akiambia riu matharo magukaga na nake kuu gwake na nyumba ni bed sitter na riu marakwendia kuri athuri akuru mugathi nao nie ndigwitikira nie ndigwitikira nie Simon ndaugire atiriri na ni njiraga Ngai andeithie nie mundu wothe ohikanitie
ndingetikira guthukia mucii wa mundu tondu reke ngwire ona wona wathio ona warihwo niguo kana ona mundu ucio muthuri ucio mukuru akuiga uririkare mucii kwina mutumia na maithori macio matirumagirira muthuri we niwe makoraga nituguo tondu ahoyaga agigukas na weti kwenda gwaku very true niguo haya nie ngiuga ngira Ngai nie ri mwathani nie ndukanetikire ngekora ndina muthuri wa mundu tondu ngienda kuririthia mundu ona ndina mathina macio mothe ndigera mundu akariraga akiugaga nie ona okonde kugweta ritwa we Ngai ni ui ni nie koguo arira na maithori ma atumia ni mabata ni mathiana ihenya muno ni kurira na ruo no nie ngikingiriu ngiambia kumoragia kwa nini wa mnajiuza akijira atirire we tura hau na wikaraga gwitu okorwo ndukwenda wira ume muthenya umwe matikunjira ni kunyendia maranyendia okay ngetigwo nyumba muthenya ucio ndari off ni ndingirire wira na mwiritu umwe akinjira tuthie ndware out okay tugithie kirafu twathie makigurira njohi ma nginywa ngirio muthuri agiuka mukuru okay nake akembia kugurira njohi riu ni kugura njohi na nyama ngirio tuingira ngari-ini ri kumbe already ni manyendetie na makaneo mbeca ni twakinya kuria twathiaga ngiuria muthuri ucio ni muguthiku muthuri ni egugutwara gwake ngereka guthie rumu muiritu omwe akiuga atiriri basi muende kwangu na mimi nitaenda na huyu boyfriend yake no muthuri mukuru okay riu mwene nyumba uria tuikaraga nake yende yumiririe ndikamenye atuma murata okay haya twathie muthuri ucio akianjia kunjira ngaki no amenya tuguthie arafu nie ni ndihire mbeca ngimuri wari hau ni atakire ni urehire na ningire ukirehire ni itakiendagia besides kuruta wira wa kirafu ni ndienda ni ndiendagia ari mu ebu koguo twaririe gikuyu na uyu ungi muiretu ucio yari mu baruya koguo ndaigua gikuyu ngimwira ni ndiendagia na ngiko ni urehire ugwika wega uthie witie mbeca kuria urehire riu no imagine wiritwo bene wendio kwi muthuri bukuru acoka sumba na ndarega muthuri ucio ndatindire ni force okay no ni arakarire na akihura thimu akiuga ndathie nyumba ri muiritu ucio okire muthenya uyu ngi akinjira umothie ngimuria niki already riu ni uraregire gwika ati ni na riu no menya no nginya acokie mbeca ungikirihira kindu utonete no nginya acokie mbeca aya akinjira kama ndarudisha hizi pesa nawe uthame ngimwira reke njike atia reke thame niguo thama hena mwanake wiho bado twacamanitio hau nake kirafu kire riu ndathiaga kurara ndathie ndamuhe story ri akinjira ni ekundeithia akinjira ekundeithia thie njikarage kwao kwao ni kwega ku riu mwene kana gaka ndina ko kanini kwao ni kwega ni andu ega fiu no uririkane kiugo kiria ndikuhikitie no gituraga nginya thaa ici kai koguo ni anga ndire kundu thia ngahika thia tungagia cianda okay niwe no akinjira riu onake no agituraga njirite umenye ni ndikuhikitie no ni ndakwirire wikare guku thutha wa kumenya wina mathina no gicoka ukigia nda riu gikare guku twikete aturere mwana okay riu ngimuria arafu riu ndaikara guku niguo ni tugukirera mwana andu itu mariragwo ndiku tondu riu ona ni huragirwo thimu ringi ngorio riu wikarite ku witau ngarigwo gucokia atia okay akanjira nie turaikara guku ni undu wa mwana uyu na ni erire uguo nginya mamu ona baba mamuria amerire ndahikanitie tondu ni oririo mwiritu caraikara ku ni undu wake akirwo ena ndai na niramugia muno akiurio ni kumuhikia uramuhikirie aca ni ndimuhikitie muthenya umwe tukihitania na ngiuma ngithie ri tugicamani na mamu uguthu ndathia kundu kuria itoe kuria ndathia akiuma kanitha akinjokorokithia twathi gucira akimwira nie ndakwirire nie ndihikanitie no uyu ona ndingimuhikia undu wa mbere akiurio na riu mamu akimwira yes my son ni wamenya aciaria ya mwena uyu ungi ndiui uria twakimekire niguo riu ri akiuga
uguo niguo uga akiuga nawe akiorio twaranetie muiretu wiho akiorio na muiretu ucio ni murata waku akimwira nie miaka yakwa ni irathie na ndingiikara uguo takirimo akimwira na riu muiretu ene umuigite nyumba wake na ti kumuhikia umuhikitie ati tondu ndari gwa guthie na nie ndire na beca cia kumuhe agakombore koguo menye ona kuu njikarite no ti kuhika hikite no guikara ngiikarite thaici nona ndiri na wira thaici mawira thaici kwaneka ndi hinya tondu ona riu ona irabu kuu urathi ugetio marua na nduri na kiugo kiu gia kugaga nduhikitio ino menya riu ona mundu muthenya mwana agioka na mutumia kwire ni ndakwirire umothi no kuma ungiuma niguo umothi ko gucoka ko mwana kindu kiria ni ona kirani hata thaici ni ati kana kau gakwa gakururi gaikaraga bado mucie na cucu itu na gatikarite maica mega tondu riri Saimo muthenya uria ndaugire ndeherwo mwana ucio ndimuone ni ona ndonire mwana ucio wakwa ngirira no menya ndonire mwana wakwa tiga kuhinja guthira gukunura yani neta mwana atariaga tiki ginya no mwana muhinju biu ngina ena thithi nie ngimuria atiriri kwani ukulangi akijera ni ariaga no mamurora mwana ucio ena ng'aragu biu tondu ti mutungu no kuu ni guthira kuu ti kuhinja nginya ukonaga mahindi maya maguku maya maguku muico ndonire mwana ucio wakwa ngirira tondu kuri ikarite umenye no kuo ndaikaraga na riu goko nie ndiraikara ri ndungimurehe ati muikarage nake tondu no igwo yorerwo nduhikite ku no guikara uraikara no uraikara igoro riake ria mwana uyu koguo ringi ona oko nibe uraheo irio nigetha wone kia kuongithia mwana uyu na riu hagakinya handu nginya ngaikara handu hena muthenya wiho twahitanirie na baba mwana ucio ngimwira ahe mbeca ndume mwana wakwa ni muigate cukuru akinjuria kana baba mwana wakwa ni gukua kwite ngimuri na riu tondu ni waugire ndikarute nda eno ya mwana uyu waku no kundeithia wanjuria uguo ni tondu wake akinjira ni mwana wakwa ni ngurera no ndukahe mathina ndukahe mathina maku kimone na riu mwana wakwa na nginya irio no igwa ndirahurirwo thimu akarumo ngirumagwo tondu riu umenye manumaga makanjira ona mamu wanyu okay agitiga ciana haha be nawe ri ni urokirira na matiramenya mathina maria ndiragerera o marona mbeca na nie ndire mbeca na ndigukweni ndire mbeca na ndire mbeca ngionaga kuu tondu ona ndire wira thaici na kana ni kanini haya riu ngeigua uru ngiona ngiuga riu ri tondu guku ndihikite ina kiugo giki gia gutinda mundu akiuga ndahikite nduhikite na tiria mbere tiria kire ntiaragia gatatu kai kiumaga ku nie nikio hindi akwirire ni ona maita maingi gwenda okorwo hena pastor hau agika deliverance tondu mutumia ucio anjirire no nginya to break kiria iyo ya mucie ya kuma kwi mami na bado muhunjia uria ndirathiete nake hau Joska nake no gwaranjirire no riu anjirire ndute mbeca na ndiri na mbeca ati nigetha mahoe niguo ndingiona mbeca icio thaici gicoka mucie ngithie ngiikara nyumba ngiuria atiriri riu ri kiugo giki gia kwiragwo nduhikite ta ngutura huthiritwo ni andu na kuo kuria kungenwana na kuo kuu andu ni marakwendia ta ndi wa kibasi ngithi nyumba ni gukoragwo na ndawa no ana dudu dust ndu dudu dust riu ndirerite sister yakwa andehere ciana ciakwa ici ingi cieri athie kwa kahii kau to ni makiaragi na baba wao auge arenda guthii kare nako muthenya umwe amurehe no ndoe ndiramwitagia wake tondu ni ndagura iyo ndawa indonire ndingitiga ciana ciakwa ciherithike Saimo uria ni ndaherithikire urenda kunyua ni ndendaga kunyua ti ndendaga ndirendaga riu ndiretereire cukuru cihigwo ni ndeherwo ciana ciakwa cigana 3 tunyue nao tukue ithuothe tuthire gutwike atiriri hatiri handu hagatwikaga ciana ici cia Wangui kana ciana ciakwa ni cirathinio uria ni ndathinirio kana ringi ni manyitirwo kia hinya kana ni mekire atia niguo riu muthenya umwe ndari kiria TikTok ngiona na karugano kau ka mutumia uria waugaga muthuri wake ni akuire no ni okaga na agakoma nake no nwaririkana mutumia ucio kau ngiona riu TikTok ngikorwo interested ngiuga atiriri
search ngiona Simon K ngiambia go search Simon K rugi ambi guthikagiriria ng'ano uguo ngiona atiriri haya kumbe andu ni mageraga maundu maritu uguo na kwaria ni kwega tondu mundu ni iguaga we relieved maundu macio handu ha gukirira tondu ni okondionire reke njuge okondionire ni undu ndiratwite na tiria mbere kugeria kwiyuraga ni riu riri ringirari ria kana riri ngirari ria kana kwiyuraga na ndioi tondu ria mbere ndanyuire ndawa ya mbea ngugitwika ndawa ya mbea ndiringagio ngiringia ndungikua niguo nderirwo tondu ndiagikuire kiona atiriri koguo mundu agirire kuria ta glucose ngiria na ngithie ngikoma handu ngigwa handu bara uria wokire kundogotari ni mwanake wiho wa nduthi ndunyu akihe iria na maguta matawa utahike nona riu kuma hau nona ogagitwa twarwo thibitari ria gatatu ri ngioka guku tala ndio ndirakwira ciana ciatu ciaherithagio ni brother yakwa na mutumia wake hena demu ihoitagwo Silanga ndieka ni uri wa miigwa na ni demu nene ni uri waigwa Silanga ni nene ona andu ni makuagira kuu muthenya umwe utuku ni ndiratwire njugite gutire ngai na gutire mundu ngiranjirire ri kuri ngai tondu ona mundu anjura ona mutumia ucio anjiraga kuu ni uhoyaga ngamuri hoeki ate nduhoyaga ngai ucio no niguo ngai ni itakimui akanjira no kuigite muoyo ni itakiwe ni ndioi kana ni kuri ngai ni wanyu haya riu hindi niguo ndonire ni kuri ngai tondu Simon kiria ndonire ngina umuthi ndingihota kueka ati kwerezea mundu tondu ndathie Silanga ndathire ngikua kana gakwa kau kairitu na ngithie ni hari tu stairs riu ikuruke nigetha ukinye ndemu-ini ndika muico ngiki kuguru kumwe mai-ini ngigwa ndoyo kumana na thutha na ndioi no ni ndonire ni mundu no ndiamuonire uthio na ndanjirire na ndanjirire ritwa riake na ona umuthi uyu ko ni agikoragwo kuo ndingimumenya tondu ndiamuonire uthio akinjira atiriri we urenda kwiyuraga niki ngimwira akinjira atiriri ngai ekuo na we muiretu munini na utige kwimena we muthaka muno tiga ugiuka kwiikia ko akindwara nginya ngitine Simon ngino umuthi ndire ndamenya ucio ariu ndire ndamenya ucio ariu tondu nie ndiamuonire no ni ndonire ni mundu na riu kuma hau ndiri riu nirio ndireciretie ninge kwiyuraga thima nderirwo ni muhunjia ati ungitua kwiyuraga ria mbere iyo kitu bado huwa inakuandama iyo kifo hiyo nginya riria ukeyuraga riu iyo ndudu ndasti ona nyumba ona thaici no o mami ona meciragia kwina nyenje no irari na wira ndirari ya nyenje ni tondu ni ndigite ni ndigutiga ciana ciakwa sister yakwa ni yahikire ena gwake na mwana koguo we sawa yana riu ni ciana ciakwa ndigutigira mundu Simon ciherithio tondu ugukua gutiri undu matangimeka kiuga nguoya ciana ciakwa ici ciere na he gabuku keho nyandikite gakuga gao maundu maria mothe ukereire na riu ugakinya muico na ngia riu ndigite muthenya uria ciana ciakwa cigoga ciothe ndahinga iyo nyumba niguo ngandika kanoti nyandike hau iguru nigetha mone riu ndambia ku follow up story ciaku ngiuga ngi text mundu umwe hau akinjira Ariana Simon mundu ni igua relieved tondu maundu macio magukirira ni mo maratuma tuigere ngero thiku ici riu ndona namba yaku ino tukwenda gigutextire riu ni wana follow tu hizo stories zako na watu riu ni kire ingienda maybe wira mundu wina wira tondu nie kuruta wira ni rutaga wira alafu nie ndioi kuhoya na gutinda ngiuga he anga cia mutu he ciake ndioi nie nyenda kwirutira wira na pastor ungikoe hau no akihoe no tukihoe nake tuone kana iyo bond iyo ya mame ya gukikona ciana stari maithe mao gukorwo rejected gutire mundu arenda kuhikia wikare nake permanent gutire mundu arenda kai no hoe mundu wi hau arafu ndiracoka ira niguo ndironaga Bishop Shama akiuga horo wa maritwa ndarikana njitagwo Wangui ate Wangui matihikaga na mahika magaikarira magaikarira Romeo ndaigatiriri na ino story ni relate no tondu ni ndakiugire ni marengagwo nundu wa ngomi icio pole Wangui ni ugereire maundu maritu
na maundu macio nona ngore undu umwe kwa Ngai ni kuri solution nwanyita nona kwa ngoma no kuri to ni kuri mathia ku na magateithika no ru thina wa kwa ngoma ni ati solution yaku ni ikoragwo na marihi marito muno na mwisho ukarikia wi kiimba uguo kwa Ngai ni kuo kwega tondu kirathimo kia Ngai gitiuma guthuthana ni kihaka na maithori wa mbere runyambe ngwire uguo maundu macio ragerera ri mena solution na tariu ni kuringana na uria wandarire rugano ru rwaku ri ni ndamenya atiriri hau hena karoho karecokera hena kaundu karecokera no cio roho muru na roho ucio ni gukumwo kumagwo ugakumwo biu na ringi challenge ri iria bebe nayo ni riri ni gukorwo atiriri ringi uhoro wigie kiroho ri nduhotete ringi kumachua kana gukura kana ugakorwo ugikura na maundu macio mamwe maria mahapenaga muturire-ini na ni tukoretwo tugifundithania muno guku uhoro wigie maundu mamwe tuonaga tari ma kawaida no ti ma kawaida na ni turageria guthii into details step by step nwanyita riu hau hena undu urakuma thutha nwanyita na ni kuri indo cietagwo irumi ni kuri patterns nona na riu ungirora taru karaini karia mamwanyu agereire ri ni gukora nako ni kwagerera tondu taru nona mamwanyu ndahikire etiguo na giteo ni baba wanyu na ngwiciria kau karaini kaumite kuma gwi cucu tondu ona cucu ti muhiku bas na ona ke ciana ciake ri ti cia ithe omwe tata witu ucio na mami o uguo othe gutire mundu uhikite ati agaikara kwa muthuri na ciana ni different fathers riu mundu ekaga atiriri mundu uragira kwi Ngai na tondu nirogaga gutire Ngai ni kuri Ngai mundu gwitwo Wangui ni riu ni muturire wakwa uginjira gutire Ngai ri no ndiko ni kiurauga tondu ni kuri Ngai kiria ngwiciria utari weka ni guikara kwa Ngai na kumwihoka we wiki hatari no ndungi na kumuhoyaga na gukorwo gikora maundu-ini macio guo no Ngai ekuona ni ateithagia mundu riu undu uria tugwika ni atiriri tondu no waheana rugano ruu rwaku ri no tugwetha mutungata ya Ngai no githii uhoerwo wi muhonoku ndiugaga ndi muhonoku nduga no wahonoka na ni ugwitikira Jesu ni ugwitikira kuhonoka nini that is the beginning na kuhonoka ni gwitikira witikire ti uhonoke nyingi uma haha kana uma hae mutungata uri gukuhoera nyingi ukorwo witikire kuhonoka witikira kuhonoka na witikira Jesu riu ni mukwambiriria gutwarana thabari nake mwakiambiriria gutwarana thabari nake na witikire wi serious na wone muturire waku ni ugucenjia na witikire twaragie nawe riu ukanjiraga haha ngakwiraga ugekora ndirakwira niguo na wone muturire waku no ugucenjia wahonoka uthi uhoerwo nwanyita no hoerwo na wamuranio na maroho macio marecokera muturire-ini waku roho othe urakuma thutha muru wamuranio naguo okorwo ni irumi icio ciringi ciumaga mamu wanyu thutha na cucu wanyu thutha wamuranio nacio na riu okorwo wehi ona korwo we ni ukigerire maundu macio ri ni wega wiki uguo ni undu wa ciana ciaku tondu riu ungiaga gwika ati gutua rurira ruu ona ciana ciaku cikagerera njira iyo ni thi nduri na kairitu tuiritu ni turi kau kanini na karia gakuru tuiritu ni twiri uguo ugakora ciana cia ukore kana gaku ni kagera hau ringi ni gathi ni kanyitwo ni gathi ona mamu wanyu ni ndagikwira maundu maria agereire no kwa gigakinya hau ni agereire maundu maingi muno ona ga sister gaku na kono karanyitwo ukore mwana waku nake ni ambia guthii ni athii kwi mundu rume akamwira tutikuhikania uguo ukatuikarania riu na ndungienda kuona ciana ciaku cikerera maundu-ini ta macio no cokerie Ngai ngatho tondu koma mamu wanyu ni amenyete maundu ta maya riu uramenya we ndungiagerire maundu-ini macio nona uguo wahoerwo kuhonoka wamuranio na maroho macio mothe moru na irumi icio ciothe patterns icio ciothe maundu macio marecokera muturire-ini waku wamuranio na mubiu na we riu witikire gutuika mundu muhoi tondu na wathii wekwo deliverance andu ni mokaga haha ringi ngaira mundu thii wekwo deliverance no hoerwo ni muhunjia no umenye wekwo deliverance mundu ndathiaga gukoma mundu athiaga riu ugatuika riu muhoi ugatuika riu ni urehoera na hau riu niho thabari yaku na Ngai yambagiriria mukambia gukorwo mwi close no getikagira riu kumenya maundu maingi
tamaya ndiragũbundithia nona ũgetĩkagĩra kũmamenya okorwo nĩ Saimo ũkamũhũrĩra thimũ nĩ ndĩrona kaũndũ fulani gagakwĩra rĩu hau hendagwo no okorwo nĩ arata arĩa ũgũcemania nao gũkũ na reke ngwĩre ũthiaga ũgakora nĩ watuĩka delivered mũtũrĩre-inĩ waku ũgakora maũndũ macio marakumaga thutha nĩ magũtiga ũgakora Ngai nĩ akũhe mũthuri ĩno wambagia kuona tarĩ miujiza ĩrekĩka ũkonaga nĩ wacemania na mũndũrũme na nĩ akũ approach nĩ akwĩra nĩ agũkũhikia na ndarenda kũmenya wĩna ciana cigana na agakwĩra arenda gũkũhikia mũikaranagie tene na tene we nĩwe mũtumia wake na agathiĩ na agakũracĩria no wanyita no nĩ wetĩkĩra gwĩka atĩa gũthiĩ gathabarĩ kau no wanyita na maũndũ macio mothe magũthire akorwo nĩ wĩra Ngai agakũhe wĩra Ngai agũtemagĩra njĩra ũtangĩhota gwĩciria na agakũhe opportunities cigokaga ũguo ũkarigagwo rĩu nĩ ĩrĩkũ na ndirakwĩra ũguo matũhũ I'm telling you out of experience you get so many opportunities niĩ kĩrĩa gĩtũmaga njarie ũhoro ũyũ ndĩna confidence naguo tondũ nĩ through experience ũranihe kaũndũ ndonaga kanyumaga thutha mũno na nĩ ndarigagwo nĩkĩ nĩ ndahoyaga no rĩu ndiahoyaga ũrĩa kwagĩrĩire nona ngĩcoka ngĩambia kũgĩa gwĩtĩkĩra kũrutwo nĩ ahunjia ngeragwo nĩ kũrĩ irumi cia ndĩra nĩ kũrĩ patterns na andũ nĩ mareganaga na maũndũ maya but they are there nĩ kũrĩ maũndũ mumaga andũ thutha no ũngĩhota you break that yoke you break that chain ũngĩhota break maũndũ maku nĩ magagĩrĩra na niĩ ngĩtĩkĩra gwĩka atĩa kwĩneana kwĩ Ngai ngĩambĩrĩria kũhoyaga akorwo nĩ mĩario ngambĩrĩria kũregana na mĩario mĩũru ya narĩ igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa akorwo nĩ altars iria cingĩkorwo cikĩaria negative na mũtũrĩre wakwa nona ũkambĩrĩria kũregana nacio you see na rĩu mũndũ onaga maũndũ mambia gũcenjia ũrathiaga kũria wĩra ũkaga kwandĩkwo wĩra ũgakora rĩu nĩ wetirwo mawĩra ta matatũ I'm telling you this for sure for free na nĩ mũndũ nĩ onaga ũguo no nĩ wetĩkĩra gũtwarana na Ngai no anyita mũtũrĩre waku ũgacenjia completely andũ arĩa makuonaga street-inĩ magacemanagia nawe makoria Ngai gaka no kairĩtu karĩa gatũraga gũkũ street-inĩ so long as nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai ũtarĩ na njĩra ingĩ cia gũthiĩ na kũu ũguo ukubali tu na uamue tondũ tarĩu nĩwona maica marĩa wĩikarĩte ũtarĩ Ngai-inĩ rĩ kana wĩna kũu maũndũ-inĩ ma thĩrĩ nĩ baida ĩrĩkũ wonete hatirĩ baida nĩguo na rĩu mũndũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ njikarĩte mĩaka ĩyo yothe na hatirĩ baida nyonete na kũu reke nyũmĩrĩrie gũkũ na kwa Ngai gũtirĩ hathara hakuna hasara hata kidogo unaona so maũndũ macio mothe ũragerera rĩ nĩ possible ume thĩinĩ wamo nĩ possible Ngai akũhe mũthuri waku permanent unaona na nĩ possible Ngai ahonie ngoro yaku no ndũngĩngwĩre Ngai aroraga ngoro wanyita angĩona ngoro yaku ĩ theru toguo ndĩrona ũkĩaria na ngoro theru Ngai nĩ arathimaga mũndũ na wohere brother yaku tondũ reke ngwĩre when you have bitterness in your heart ndangĩona handũ tondũ twĩrĩte atĩrĩrĩ mũrũ wa nyũkwa wagĩrĩirwo ũmuohere maita 70 is it 70 times 7 per day ũguo mũthenya ũmwe mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa angĩkũhĩtĩria maita 10 wagĩrĩirwo ũkorwo muoheire tondũ ona ndũkinyĩtie marĩa Jesũ oigire are you getting na nĩ mũthenya ũmwe wanyita na Ngai angĩrora ngoro yaku one ina bitterness no nehe kĩndũ ũkuĩte rĩ ndangĩona handũ ha gũka tondũ we wĩkĩte maũndũ maigana na Ngai agakuohera maingĩ nĩ wendaga kuohere ndangĩkorwo ndũngĩhota kuohera mũndũ ũcio mũrũ wa nyũkwa rĩ ũrenda Ngai akuohere atĩa tũhoyaga tũkauga atĩrĩrĩ tũrekere mehia maitũ twarĩ ithuĩ tũrekagĩra arĩa matũhĩtagĩria do you know how to pray our Lord's prayer nĩguo yugaga ũguo rĩ mũndũ athiaga akahoya Ngai ũkamwĩra atĩrĩrĩ Ngai mũrũ wa maitũ nĩ ahĩtĩirie na ngĩigua ũru mũno na ruo rwa ngoro no nĩ ndagũthaitha ũndeithie kũmũrekera Ngai nĩ agũgũteithia we wĩika ndũngĩhota no Ngai no agũteithie na ũndũ wothe ũrĩiguaga nĩ waremwo ũkeraga Ngai niĩ nĩguo njĩkaga ingĩona kaũndũ nĩ ndĩraremwo ũguo njĩraga Ngai haha tondũ nĩ ndĩraremwo rĩ wehotithia waithe Ngai akũheaga grace ya kũhota gwĩka ũndũ ũcio warekera brother yaku na warekia maũndũ macio rĩ Ngai nĩ akuona handũ ha kũingĩrĩra ngoro-inĩ yaku wanyita
na wambie gutwarana thabarĩ na Ngai okorwo nĩ rĩrĩa wĩ nyũmba kwĩna hunjia ingĩ mũno mekuo maratũhunjĩrio ahunjia acio wĩroragĩra kũu kana acio wonaga kũu video-inĩ rĩ meroragĩre nona acio wonaga makĩhunjia kũu nona ukamerorera mũndũ nĩ athiaga akoya kaũndũ haha ukoya kaũndũ haha noguo nĩguo mũndũ athiaga akũrĩte na ũkamenyaga njĩra iria njega cia gwĩka atĩa okorwo nĩ kanitha wethe handũ ũrĩthiaga kanitha wanyita rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda niĩ na andũ yakwa tũgũteithie naguo no wambe wone handũ ha gũikara wambe ume kũu ũratarĩrwo matukũ na nĩ njũĩ nĩ gũkũhotekeka ũguo kana gaku rĩu kaigana atĩa gako kanini mĩeri 6 ya 6 months ũguo no gakuonga nĩ kanini na mũndũ ũrĩa ũgũgĩkorwo ena wĩra rĩ agwĩtĩre nĩguo na ngwĩciria niĩ nĩ tũgũtwarana thabarĩ wetĩkĩra tũtwarane kahoro ũguo na tũkiuga nĩ tũnine mĩeri 6 ũguo rĩ you'll see changes na wĩtĩkio ũguo ndakwĩra ĩtiguo ũheane namba yaku ya thimũ haha na njũrie mũrata ũyũ wakwa wĩ haha wanyita namba ĩyo ya thimũ ngoro ta ici nĩ cirabatara kũũmĩrĩrio mũno nĩwe we ũraigua biũ atĩ we in a position whereby you can call her na ũmwarĩrie kiugo umwaririe kiugo gĩa kũmũtara umwaririe kiugo umwe encourage na kiugo kĩa Ngai muhurire thimu mwaririe kaundu karĩa ũraigua ũngĩhota kũmwarĩria nako tondũ rũgano rũu nĩ rũnene ndingĩhota ku summarize ruothe rĩu we nĩ njũĩ nĩ ũkũrwĩrorera no rwĩrorere rĩngĩ muhurire umwarĩrie mwarie nake na akorwo wĩna njĩra yothe ũngĩhota kũmũsupport nayo mũsupport nayo nĩ ndakũhe rũtha ĩtigwo marĩ tũugire wĩtagwo atĩa Felista Wangui Mugure. Felista Wangui Mugure. Felista Wangui ni tutiaria uguo. Ni gwitikira uguo ndakwira. Ni ndugwitikira ginya kuhonoka riu. Utiri undu ndegete. Riu ri ni ati ongiaria ciugo cia muco. Brother yaku ni riu akoragwo ku. Mengongu. Mohere acio magwigite maundu macio. Ungiohera mundu Ngai ni onaga handu ngoro-ini yaku. Ngai ndendaga handu hangiendaga ngoro. No riu ngoro ingikorwo ina tumaundu ikuanĩtie uguo ndonaga handu ha kuingira ona ũngĩtũra hau ndona na rĩu kĩrĩa andũ mekaga rĩ anyway no njarie maũndũ maingĩ mũno for now no ndigũtinda ngĩkĩmaria no tono akĩhena namba yaku ya thimũ rĩ ndiũ kana he ũndũ ũngĩkiuga tũtanarĩkia kana he ũndũ ũngĩ ũngĩenda he support ingĩ ũngĩenda asani no wĩra na mahoya rĩu mũndũrũme ũcio ekĩndwo gũteithagia nakĩo kana no iyo mũndũrũme ũcio Oge muthaitha rimwe na rimwe no nginya muthaithe no riu nona riu nie nyona mwana wakwa ria mucie ni araria thina tondu riu nona ndikire na mbeca icio tha ici ndire wira nduri na mbeca cia gutinda ugituma na ringi ni ekuimwo irio kana arumo mamu anyu ndatumaga mbeca tondu marona mbeca arafu reke ngwire nona nie no nguhe rugano we ungirira no nie ndingirira ni ndaririria nginya magethira mutwe arafu mimi na kwanga too jovial so no ngwire undu wone tare itheru lakini ni serious ni kurira ni hinya tondu ona sister yakwa aranjura kiru mana ukuhota guthi kuheana rugano ru ndamwira na ndikarira nyonire wa break yo rimwe tukiambĩrĩria rugano ndamenya ni no horo ucio wathira aca ni uhoro ucio wathira tondu ni yani that person arafu riu andu monaga hindi ciothe ni njikaga ndi mukenu koguo ndungimenya ndina mathina kana itare ta riu ku ndiraikara amenya andu monaga tu ndi sawa tondu ringi ona ni uguthie maybe ni maraigua thoni kiga ni mutumia wangania no umenya muthuri no akuririkanagia sijakuoa sawa ni mwana turarira riu kiugo kiu no menya giti no gigukuhat tondu ona riu ndungihota kuhoya mundu mbeca o muthenya anga mwana wako ekire anga mwana wako ekire ndungionana nona riu kuria karagiikara na arafu skuru iria thomagira ni oteithio no ngakiuga no wega tondu ndikire na wiki ndie kimateni yakwa acio kamarora wega Ngai akũrathimĩte nginya we okene magaikara ũrĩa wendaga amen na ihinda nĩ rĩgũkinya ĩtiguo amen ũnjĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau tondũ nĩ njũĩ nĩ twathiĩ ndagĩka nyingĩ ũkũigana na ngiuge Ngai akũhingũrĩre njĩra na agũtemere njĩra na akuonekanĩre ĩtiguo ona inyuĩ arata yakwa mwĩhaga Ngai amũrathime mũno na ndakĩmũrehera mũgeni ta ũyũ o harĩa mũndũ akũhota teithia o harĩa ũkũhota nĩ njũĩ nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno platform-inĩ ĩno na platform-inĩ iria ingĩ waigua Ngai waigua rwano rwa kuhutia na Ngai nĩ akũrathimĩte teithia Ngai nĩ arĩtũrathimaga na njĩra iria arĩtũrathimaga nacio na ndagatũtiga oro ũguo may God bless you so much na itanakĩrĩkia ngwenderie mabuku kuma kwa Paul Comfort and Logistics nĩ marakwenderia mabuku
na ciana nĩ njũĩ ciĩ midterm aria na mwana waku umenye subject ĩrĩa itaroka wega kana ĩrĩa araigua he handũ araigua gĩkwama na wakĩmũgũrĩra mabuku maya ndĩrakũrĩra mabuku mandĩkĩtwo nĩ andũ professionals nĩ mabuku atĩ wagũrĩra mwana waku ndũkerira onake nĩ agũkena na onake nĩ akũigua nĩ arahingũka tondũ mandĩkĩtwo na njĩra njega na njĩra hũthũ mwana akũhota ku understand nayo na ihenya mũno na kwĩna mabuku mothe subject ciothe ma primary na ma high school na ndĩrenda gũkũhe namba ya mũthuri ũgwĩtwo Samuel Kimani niguo mũkĩaranĩrie nake na wega wake nĩ atĩ ekaga delivery countrywide namba yake nĩ 0725268660 ndĩmĩcokere rĩngĩ 0725268660 Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega ithuĩ nĩ tũmwendete mũno especially niĩ Simon K na mũthii na mbere gũ-subscribe platform-inĩ ĩno itũ. Thank you. Mũrĩega athikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku. O mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru na o ta rĩu ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũgĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides na harĩa mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides twĩna mabuku ma pocket editions Kiswahili pocket editions CRE pocket edition and history pocket edition twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1 2 and 3 and smart composition na twĩna mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece na nĩngenda kũmũria na gĩtĩo mũthii na mbere na kũgũrĩra ciana cianyu mabuku maya na nĩmekũhota gwĩka revision na ihenya na kahinda kanini na mũtikerira muone ciana icio ũrĩa ciahĩtũka na cia perform wega nĩ wega mũno.